wito ona muroka irete inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro Hwaine Athiriti makiria Rigathi wa Gachagua guikio njaya utongoria wa kamiti cia bunge gikundi kia hujia gutetera muhothi wa president makanithaini na first lady kuhe atumia njera-ini ya Murang'a mwihoko ni mathaa mangi mega ndira kunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro gumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 4 Fidelis Wang'ang'a maofitha a urigitani a gikiro gia clinical officers marathingata thirikari kuhika gutwithania ndugamano iria matindikiriirie kuhotomia motungata ma urigiti ciumia igiri riu maofitha aya marenda thirikari gukinyaniria ngirimiti ya uiguano iria mekiraniire mwaka-ini wa 2024 mamwe ma mateta mao ni kwandikwo kwa maofitha aria makoretwo rungu rwa mubango wa UHC na njira ya gutura na minister wa ugima wa mwiri Deborah Barasa riu augite ni mekwaraniria nao niguo gwetha kihonia o riria athiete na mbere na gutetera mutaratara wa urigitani wa SHA akiuga ni maraunyorotha kuria ukoretwo na mathina. Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Maafitha aya a urigitani makoretwo mari mugomo-ini kwa ihinda ria ciumia igiri makienda thirikari ikorwo ikihingia maundu maria maiguithaniirie mwaka muhituku. It is also not because we like dancing on the road. It is because our dignity has been threatened as a profession. Our dignity starts with how we treat our students and our interns. Mamwe ma maundu maria makoretwo magitetia ni kwamukwo ni maafitha a urigiti aria mari rungu rwa SHA hamwe makiuria thirikari ikorwo ikiandika wira interns. CBA yetu imeweza kukaa kwa muda mrefu sana ambao hajaweza kutiwa sahihi hata kama tuliweza kukamilisha ile mazungumzo tulikuwa nao na Wizara ya Afya. Tunasema ya kwamba ni wakati waweze kutia sahihi. Mwena-ini wake minister wa urigiti guku bururi-ini Dagitari Deborah Barasa akeria na andiki a mohoro mwena wa Nairobi augite ni mambitie miario ya gutwithania ndugamano iyo. The concern is they do not want to be on contract, they want to be on permanent and pensionable. And so we are looking at a way to, a plan, a transition plan for them so that we can address the issues. We are involving the Council of Governors to see how we can have, again, a seamless transition. Baraza no ateteire mutaratara wa marihi ma urigiti wa SHA akirira a Kenya gukinyiria muthia wa kiumia giki ni megukorwo magitariria a Kenya aria mari gikiro-ini gia thi mbeca iria maririhagira mubango wa SHA. With this system we believe that we can be able to really minimize on corruption, have transparency and accountability, and that's why we are saying again and again it will be published on a platform that each one of us can access, interrogate and scrutinize. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuthie bunge-ini ya bururi kuria mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aikitio nja ta muikariri giti wa kamiti ya bunge igie bajeti riu agitigwo mu kamiti thiini wa mogaruruku maria makinyanirio kamiti-ini ngurani cia bunge na hamwe nangi aria maikitio nja ya kamiti cia mahinya iria maratungataga ni Gathoni wa Mucoba kuma kamiti-ini ya ukinyaniria wa Gatiba, James Gakuya kuma kamiti-ini ya wonjoria,
Wanjiku amehea kuma kamitini ya wiguano wa gitaro kia Afrika hamwe na mũmbunge Onesmus Gogoyo na spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula riũrĩtie ambunge kwamũra aikarĩri itĩ a kamĩtĩ icio ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Sam Njuguna nĩ ũrarũmanĩrĩra na ici. Muthia bunge ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria mogarũrũku thĩinĩ wa kamĩtĩ itiganĩte ciayo. Ambunge na makĩria arĩa maregiritanagia na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua makĩrigwo na mũcarica wa bunge kũrĩa matunyũkithĩtio iturwa cia kamĩtĩ itiganĩte na iria maratongoragia. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na ũrĩa ũtakoretwo akiumũkania igũrũ rĩgiĩ mwerekera wake wa kĩũteti nĩ atunyũkithĩtio gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũratongoragia kamĩtĩ ĩgiĩ ũkinyanĩria wa gatiba onake nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩikio nja. Wanjiku wa mũhĩa wa Kĩbĩbĩri agĩtunyũkithio gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũiguano wa gĩtarũ kĩa Afrika. James Gakuya wa Embakasi ya Rũgongo nake agĩikio nja ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria, na hamwe na angĩ marĩkĩtie gũikio nja thĩinĩ wa kamĩtĩ iria maratungataga nĩ mũmbunge Onesmus Gogoyo. Even if Osoro, even if Ichung'wa does not want me in this committee, you must remove me procedurally. Give me a hearing, notify the speaker to give me a notice. Mr. Speaker, it will not be in order to continue with whatever is happening. He should be spending his time now convincing the House to resolve otherwise. Otherwise, Honorable Speaker, invoking the name of Kimani Ichung'wa to look popular out there, my friend, go and do those things in the County Assembly of Kajiado, not in the National Assembly. Mũhiũria wa mũcarica wa arĩngĩ bunge-inĩ no Silvanus Osoro akiuga makinyanĩirie ikinya rĩrĩ na mĩthingi ya kũiganania itarũ ciothe cia bũrũri. It was basically on political affiliations. If you are Kenya Kwanza, like the standing order provides, or Azimio coalition, it was also on the question of gender. It was also on the question of regional balance. Ĩndĩ amwe a ambunge makĩonekana kwaga kũiganĩra na mwerekera ũyũ magĩkinyĩria rĩrĩ nĩ ikinya rĩonekanĩte nĩ rĩa kĩũteti. Spika wa bunge ĩno Moses Masika Wetangula akĩũria ambunge kũihũria mathenya ma aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ ici ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Having passed that, you are obligated in the committees that have been reconstituted to elect leadership, chair and vice chairs within 7 days. So this must be done on or before Wednesday next week. Mwerekera ũyũ ũgĩtanywo kũhiũhia ũrugarĩ wa kĩũteti na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ na kĩrĩa arĩ nĩkĩo gĩtunyũkithĩtio nyingĩ cia iturwa ici. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Andũ erĩ nĩ makuire na wangĩ arĩa nĩ hamwe na maobitha a borithi magurara ũru hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka maobitha a borithi na ikundi cia anake mwena wa Majengo Gĩkomba gũkũ Nairobi. Ngahĩha irambĩrĩirie hwaĩ thutha wa maobitha a borithi kũratha na kũraga mwanake ũmwe makĩhĩtana na endia a bangi. Kĩathani Kamau atinda akĩrũmanĩrĩra na ici na torĩa aratarĩria ona ngari ya borithi na nyũmba imwe nĩ icinirwo. Kurokire ngahĩha na nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na aikari a Majengo Gĩkomba. Ũũ nĩ kumana kĩrĩa aikari maugĩte nĩ borithi kũraga mwanake ũmwe wa mĩaka 17 hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na frigisheni ya gwethana na endia bangi. Anza furugu na mamake hajafunga kazi. Sasa yule kijana alikuwa anatoka kuja kumsaidia mamake. Ile kutoka wakakutana na polisi anakimbizwa huko na kijana naye ndio anakuja. Ndio alimshuti ya kichwa na kijana na kuna mwingine alimshuti mguu. Kusema mkweli si mtu saidi hata hiyo bangi ishe na hao nini hao makala waache kuua watoto wetu, tunaumia sana juu ya bangi alafu tunaumia na watoto kuuliwa. Rutha iria mwana okete gwetio hongo na mwana ucio ni ugire wega ni atigire wĩra ucio wa kwendagia bangi. Nikĩĩ gĩgũtũma moke mamuhũre rithathi twarie makae tu bũrũri ũrĩkũ tu Kenya ĩrĩkũ twarie monge. Thĩinĩ wa nditimũrano ĩyo mũndũ ũmwe nĩ oragirwo, gũkũ andũ angĩ hamwe na maabitha a borithi magurarire, gũkũ nayo ngari ya borithi hamwe na nyũmba ciao mwena wa Majengo ngoroba igĩcinwo. Lakini leo ndio vijana juu walikuwa na gazma wamekasirika, wakutaka kuona kitu yote ambaye ni GK. Yenye kiukweli gari ya polisi sasa imewashwa moto, hata ikambi unaona iko hapa. Vijana wamekasirika nayo. Na tumepigwa mara mbili. Wakati sitaruku zilianza. Kuna baadhi
baadhi ya maskari, hata kama vijana wanakimbilia kwa msikiti, lakini pia msikitini kuna wazee na kina mama pale ndani wamepiga tear gas ndani ya msikiti. Neka yaitheremire na gucogira maabitha borithi kuhuthira ndogo ya kuruta maithori kurigeria mbeũ njĩthĩ acio gũbora mũingĩ hamwe na biacara cia mũingĩ. Nĩ mohongo mangĩaga kuoya hongo icio bangi ogithe to ithire tutihurane na bangi iyo mahurane na mamenye ũrĩa megũteithia ciana irĩkũ akorwo nĩ mawĩra ciana ici cietherwo mawĩra itigane na Kurigana borithi kahĩa cirambĩrĩirie rĩrĩa aikari maratongirie borithi Oregani hĩndĩ ya frigisheni ya ũthananĩri ya bangi na gũcũngĩrĩra mũndũ ũmwe kũrathwo na gũkua. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mwaho umwe wa atungatĩri kuma gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ica ikuhĩ cia ahunjia gũtharĩkagĩrwo. Nĩ makũmithĩtie gĩko kĩrĩa mũtungatĩri ũmwe arahamũrithirio igongona-inĩ rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Oho no mateteire ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũheana mũhothi wa ciringi milioni 20 kũrĩ kanitha wa Jesus Wina mwena wa Roysambu mũthĩ wa Kiumia. Moses Gige ni aratarĩria. Ngai aromũiguĩra tha tondũ rĩrĩa rĩothe waoya ihiga wĩkĩria ndungata ya Ngai wahũra wĩra wa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ ndũkanahutie mũndũ wothe mũitĩrĩrie maguta nĩ mwathani. Rĩu koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gĩconoko mũno, koguo gĩko kĩu ndamũthaitha mũtikanacokere na mũhoe mũhera kwĩ Ngai. Nĩ mũtungatĩri Mercy Waithĩra kuma gĩkundi kĩa ahunjia a gĩcigo kĩa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie agĩkũmithia gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire Kirinyaga mũthenya wa ira. Mũhunjia akĩingatithio thutha wa kũgiria ateti kwaria mathiko-inĩ. Ahunjia aya makiuga mũhunjia ũcio nĩ aragĩirwo gĩtĩo. Ndakuga atĩrĩrĩ, andũ a Kenya ndungata cia Ngai ona mandĩko-inĩ ciaheo gĩtĩo nĩ ciaroragwo na ikaheo kĩndũ gĩtagwo kwĩnyihĩrio. Maugĩte ũũ marĩ mwena wa Ruiru kuria oho mokĩrĩire mbũkĩrĩra iria iratũngio kanitha kumana na gũkorwo ũkĩamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ atongoria matiganĩte a kĩũteti, makiuga gũtirĩ mũndũ ũgirĩrĩirio gũteithĩrĩria kanitha. Ũyũ nĩ mũtungatĩri John Mwangi. Ũndũ ũcio araukĩra support kanitha wa Jesus Wina, president ekĩte mahĩtia na ndakaigĩrĩrwo nĩ mũndũ, nacio maramũigĩrĩra, nacio mararia maũndũ moru, matige tu twamathaitha nĩgetha tũkũrie wĩra wa Ngai na ũthiĩ na mbere nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo wĩ mwega. Harĩa andũ ndĩronire makĩandĩka makarehe kana karanyua maria atĩ nĩkuo mbeca ingĩratwarire ona Jesũ we mwenewe rĩ harĩ hĩndĩ okira kĩa kwa maguta ma goro augi akĩrwo atĩ ici tũngĩatwara tũtware kũrĩ athĩni acokirie atĩa athĩni mũrĩ onao. Mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ andũ a siasa, mũtigetĩkĩre ona hanini mũkoni na mĩtũrĩre yanyu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Arĩ njĩra ya gũkũngũĩra kiumia gĩa atumia thĩ yothe, First Lady Rachel Ruto nĩ acereire oho atumia njera-inĩ ya Murang'a. Mama Rachel nĩ amahete mwĩhoko na kũmoria maiyũkie mweke ũrĩa marĩ naguo wa gũthoma kothi cia moko iria ikamateithia wona mauma njera. Victor Kenothia nĩ egwĩkinyĩte igongona-inĩ rĩu. Nĩ mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto agĩtarĩria bata wa maiganania gatagatĩ ga athuri na atumia arĩ njera-inĩ ya Murang'a kũrĩa kũgeneire oho atumia ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra kiumia gĩa atumia thĩ yothe. It is a time to reflect on the progress made in advancing gender equality. Augĩte akoretwo agĩthiũrũrũka njera-inĩ itiganĩte na nginyagia rĩu nĩ acerete njera-inĩ 5 na gũteithĩrĩria oho na mũbango wa kũhingũrĩra oho kothi cia moko. Has made it possible for us to learn a skill or 2 years in this facility that will be valuable to us when we are in prison and later as we reintegrate with our communities. Mwena-inĩ wake mũmbunge mũtumia Betty Maina na seneta wa Gũthukio Veronica Maina arĩa mekũmumagarĩtie mahete oho aya mwĩhoko na kũmoria meĩtĩkĩre. Hata wale watoto wanajipata wamefungwa pamoja na mama, hao watoto wachungwe sana na prisons department na wasikue wafungwa pamoja na mama. You will make it, don't give up. Na msikasirike, and one way of reforming is beginning by forgiving yourself. Kama hauko umejisamehea, ndio jisamehe. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ orĩtio oho njera-inĩ ĩno kũhũthĩra mweke wa gũthoma arĩ njĩra ĩmwe ya gũkahota gũkerũgamia mũndũ arĩkia kĩoho. Well, now that you're in prison, why can't you go and learn another course? I know these days
these prisons is not like before. I know people have become certified public accountants when they're in prisons. When they are out there, they couldn't get that opportunity. Ohoya no matugirwo na indo itiganite cia mahuthiro. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na riboti yo kuma Murang'a niwe gututirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi. Joe Mweke gucokia ngatho kuri we ni undu wa gwitikira gutindania na metha itu ya mohoro muthenya uri wothe. Wona mwathani atukinyaniria ri no tukagoma na muthenya wa rucio. Ndukigie no tukumwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Jitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Tawa maguta ndeto tithiru gucia njongwa tuterete tuingatwo ithuothe bunge iconstitutwo ringi hau niho andu a Kenya magutaithikira. Finance bill ya gothiru ni muingi gutuika enlightened. Uraugaga ati nyau ni irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. That's a different bill. Nyau ni livestock is never dead stock. Nyoka ya igira nyumba ri ni nyumba cinagwo kana ta iria kagio no ithe tugatugure maguta cinanyo menyoria bururi utari university ikiuga ni gweta ciana 2,000 mena capacity iriku na capacity ni kuga atia professors ina igana irathi cihana atia ciana icio cithi yako ciuma kirathi kuya gibande ni undu umwe kwiyandikithia ta muikia wa kura ni undu wa keri muikia kura ni undu wa gatatu thirikari ire rathana ndagika eno ri yathurirwo ni a Kenya kera wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikido othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi Neumeli ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukania cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kĩroko tuhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tukenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wotuginotana rĩrĩa gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe aikaria gatero o nginya gĩtero
gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality. Kũmenya ciĩgiĩ MRM nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatũndũ o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatorshabiki.com. Marĩtwa njĩtagwo Jane Wangari wa Ndirangu, nyumĩte kaunti ya Nyĩrĩ mwena wa Othaya. Ndutaga wĩra cukuru ĩtagwo Thome Boys God Murugi. Shabiki ndamĩmenyire TV-inĩ kuma last year na social media-inĩ Facebook nĩ ndona maki advertise. Hau nĩho ndagĩire na interest ya kwenda gũthaka, ngĩambia gũthaka. Ndambĩrĩirie kũigĩrĩra na ciringi 50, ngĩgĩa na odd ya 1,100 rĩa 78, ngĩrĩa ngirita 50, ndiakuire ngoro ndirathiĩ na mbere na gũthaka, ndirawini 500 na nĩngenete mũno nĩ gũcindana Shabiki. Mbeca ici ngũhũthĩra kwambia biacara yakwa na nĩ kũndeithĩrĩria nginya kũrĩhĩra ciana school fees. Andũ arĩa matetĩkĩtie mũthako ũyũ wa Shabiki nĩ wama, arĩa matambĩtie gũthaka mathake tondũ mũthenya wa mũndũ wakinya mbia nĩ ciaku, na arĩa marathaka mathiĩ na mbere na gũthaka. Niĩ ndĩ Aviator Player of Love mũthako-inĩ wa Shabiki.com. Thaka Shabiki Aviator wa Shabiki.com na wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388. Basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636, na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060, na usave shilingi 377 unaponunua Ramadhan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi, bonyeza *487*5#, chagua Ramadhan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Check this out. Uma Westlands, Dagureti, Langata, Roysabu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Mwaigaga mshauri kwa uaminifu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inooro FM. Gucia njũgwa tũterete, ongerera tawa maguta, ndeto ti thiru, kera
Kirebe Keinoro acio aigua makirwo ni itungatira ati ciana ko ni ithui Mugikuyu uyu akinyire haha atia nginya cia mucie iria twiragwo ticomo iracirerwo king'ang'a-ini baici ni cingihire muno cingurito nginya nja ya mathukuru nigicokete na murumo munene wa thimweru tukirunga ciegie uteti utongoria ono uthii wa na mbere mivango iria miritu na uria arongoreirie tugiretia maendeleo ti tandu ahuyu kana tandu matete mbao tukwario muthi na twarie ruci ni ku bururi witu urorete ni ciurire kuirora ni unditu ni a Kenya riri ni ihinda riria riega ria gwikoteti nyitanira na Jerry Maina mubunge wa rugamiriria atumia kure Kirinyaga tigwetekera anake itu kana andu itu Kirinyaga kaunti morago ni andu aria marenda kwendia thumu eri kana atatu Senator John Medho uteti nduri hindi ugithira ugukorwo uri okuo no o mundu ni muhe wigiririki wake na KJ mubunge wa Ndagureti strategy citu cia Mugikuyu aracianirira king'ang'a-ini Kirebe Keinoro o muthenya wa kiumia thinashara nginya thaa imwe gigitathuka thandi ciura bururi witu wikarite na nie Jeff Kuria Inoro shesheni hakuhe nawe gucia njogwa tuterete ongerera tawa maguta ndeto tithiru kera nguthie kwiawa indi muherere ndimuria njohere ndimucokerere nguthie kwiawa indi muherere ndimuria njohere ndimucokerere nyumba-ini yawa kuri na ndungata nyingi Mwathani ni mwega na niwe njĩhĩirie ndahoya rĩohera we ũngirĩrĩrie Mwathani ni mwega na niwe njĩhĩirie ndahoya rĩohera we ũngirĩrĩrie nyũmba-inĩ yawa kũrĩ na ndungata nyingĩ ikaya rĩakwa ingĩgũkaĩra we ũgirĩrĩrie ngĩgũcokerera igua ikaya rĩakwa ingĩgũkaĩra we ũgirĩrĩrie ngĩgũcokerera nyũmba-inĩ yawa kũrĩ na ndungata nyingĩ uteithio waku we Mwathani wakwa ndigacoke kwĩhia ningĩgũkenagie he uteithio waku we Mwathani wakwa ndigacoke kwĩhia ningĩgũkenagie nyũmba-inĩ yawa kũrĩ na ndungata nyingĩ
Gaito
Mukiranagia niki andito muthiekanaga niki ritwa okoro tira kure rakairo tigande to Gucia Njomo ateterete ongerera tawa maguta ndetuteithiru kera aikaria gatura This man, I know him so long, I never want to lose my respect for him. This man, I know him so long, I never want to lose my respect for him. This man, he taught me a lot. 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 Some politician is political, no solar. Some politician is political, no solar. They always only care about the family. Yes, they always only care about the family. What about the majority? Oh, what about the majority? The dregs of society. Yes, the dregs of society. Small people, you should see them. Small people, you should hear them. Small people, you should see them. Small people, you should hear them. Stand for the rights, it's a big problem. Stand for the wrong, it's a big excitement. Etagwo Burning Spear aretagwo This Man arakinya thaa 4:39 guku ceceni hakuhi nawe nĩ twakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kera ya hwainĩ mwega wa tarĩki 5 mweri wa gatatũ mwaka wa 2025 tũrĩ haha ũtũgĩtanyaga mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa John Mututho no akorwo akĩingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ ndagĩka yothe kwambĩrĩria rĩu no mbere no twambe tũkũnyite ũgeni tũkwĩre atĩ nĩ tũkenete mũno nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra ona gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Wa mbere 2299 Inoro KE Njũgũna Irimũ Official na mũndũ gwĩtwo Derito Ihũra o harĩa hothe ũngĩthurwo na mũtambo-inĩ wa Facebook ona kana YouTube Inoro FM ũgũtũkora tũrĩ live tugithie na mbere na tabarĩra ya kera mbere no karibu sana nĩ njĩtagwo Njũgũna Irimũ njamba ya wĩra yũkia ngeithi cia hwainĩ mwega kwana ta mũndũ gũtikĩrĩ ũru na kũrĩ andũ ima nĩ kũhoreru na kũrĩ andũ ima thayũ kĩrĩ kĩhũba nĩ ũndũ mwega kwanyu kũhana atĩa niĩ ndirĩ na kaũru ũtiga mũndehereri na acoke akiumagana na thĩna wake nĩũramenya rwĩmbo rũrũ ndarwĩkĩra nĩkĩ rũrũ rwĩtagwo This Man rũrũ rwĩmbo rũraria ũhoro waku atĩ mũthuri ũyũ rĩ mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ o matukũ maingĩ na ndingĩenda hĩndĩ ona ĩmwe gakinya gĩtĩo gĩakwa kĩage harĩ we nĩ tondũ ũkĩrĩ mũthuri mwega na tareke ngwĩre mũndũ witũ hena mũtumia wĩtagwo Lucie Lucie agikara kũrĩa Rũraya ndageria gwetha kũrĩa ikaraga nĩ Seattle Seattle kũrĩ rĩrĩ ndageria ni Seattle kũrĩ wĩingĩ mũno wa andũ airũ kũu ikara Seattle Washington State rĩu nĩ arĩ kamwana na gakagĩa o tũgĩthikagĩrĩria oro gũkũ Inoro Michael Nyamweya
Riu maikonya mweyari ugithikiririe ndaci rehe ndeto yake aragraduate kuma University of Oxford. Ndio narake ndomena mbica cia degree ceremony yake. University of Oxford. Ndaci una nderi hau. Ni gucoka agithie na mbere. That I'm basking in glory today after my last born son graduated with a master's degree from the most prestigious universities in the world. Where to University of Oxford. University of Oxford. No how to hold dashi abana aracoka aratuika admitted to Edinburgh University. Edinburgh weka PhD. Ekari mwanake uri na riri muingi ati ucio. Mwanake todo ona ngirora ngari mahura ngitwo mbica na riri. Makahura nguo na baba. Baba omwe. Itinga. Mwanake riu. Ndo ni no ni njitikiritio Kenya gwetaga Odinga Itinga. Ni undu wa uria na uthira uria gutagiri. Sifuna. Makahuro na former ICC prosecutor Bensuda. Kogu admatikanite. Gwetagwo Milka. Muthuri gwetagwo Nyamweya. Congratulations kuri kijana kiu giake. Riu ndakirwo that is quite an achievement. Yes. And actually ona ni ahente insight nene muno a Professor Kagwanja na Makiaria na kihena aragraduate thini wa githomo kiriko. Athomaga githomo kiriko. Degree yake haha kamete tumeigue kana ina raini ta ithatu rugano ruria rwe haha dikira profile moto ya mwanake kuhinya etagwo profile kuhinya akionye andikite na kiuga Itinga na rikugwa kuria oigite no mwaka riri hethi ni kuria UC yeni riu kada itu uhoro uria wi haha ni uhoro munene muno wabe na kwetu consulted thini wa USAID and consultants itiganite athomagira thini wa University of Oxford ni Masters of Science in Africa Studies. Na ringi akiandika niandikite dissertation uguthe koguo na thi. He wrote a dissertation on tubocracy. On tubocracy ni tubo as a popular statement of corruption in Kenyan politics. Arameta tubocracy ne order research ethics and integrity certificate awarded in January 9th 2024. Manake oniki akimeta kule United States International University. USIU maudu matiganite. Ndu no nginya ngai kura gohoro ucio ni mwanake uri na riri ndure so recognize na njoi Gordon ya kuruta ka video kau akirehe niguo tucoke nigetha na gacoke kanyugutwo kuururaya ng'enda-inĩ kuururaya niguo ona makione ni Wanja wa Sungura ndamugeithia ari oho Wanja wa Sungura na by the way nderegete kurehe tumatonyo turiokaga natuo Wanja wa Sungura ni ari thenya ni ndimuragia uhotaga te kuhuha mwaki mudithenya ndahuha mwaki rithenya ndahuhaga mwaki ibataraga training ya kihoto bro ati no uhote kuhuha mwaki wina thenya wacho kwa geithio ni Muyahudi ni machamanisi autu aria mahetwo funding ni ruhonge wa lwa FAO thini wa Africa kuria Kampala me Kabara ndakeno me Kabara Muyahudi ri ndakwirire na gatagate icio ne kandi iria ciakwa ikoragwo hinyete makiria iyo ni imwe yacio iria ndakurutĩire uguo tu ni undu wa ndugu nikio igwa ndakwira this man ona hario kaundu kangi ni turahotire gwetha
he githomo arathomithirie giate ungienda kuiga ngui gwaku mucii ndukarehe ngui nguru acha one wambe urore the breed 2 uturehe twitu nini ucoke warehe twitu nini ri tutigakugirwo muno ka gutia tugithinio mucii tatu maita maingi nonaga ciana cia ihie ni ithinagia muno tugui gutuhehengania tucoke tuheo thayo tuthecwo cindano na tukorwo twina kadi na nginya ndawa cia minyo na tucoke na tuheo dudu dust no nako no ndwathuya tuke twakirwo handu good tugacoka tukaria mithuguti rucini na tuo tukaria atia na tuturie tuhingiritwo abana tugathoitha tukaria tugithoitha unaona wakinya thaa 7 ri tukaria pellets tukanywa na tugathoitha oro ingi tugacoka tukahingirwo riu hwaini twaria ri guthoitha ni kwa ganga riu tugathie ri wera ngui cio my friend na then kuna tumauta wira muru muno wako hakura ngui cia njamba tigana nayo kwagya kirugo ituranire kwecere ire gwetuikanie matura ndengeria mundu ngui hakure bana ndengerero nake no kinya market territory ona yathi kuria akora na thugia riange testosterone level ya testosterone ni affectagwo ni kuhakurwo ini muno uvati igathiro shamba and then there must be not one is either even number or odd numbers or these dogs so yes there must be ona kane me negite kana ino meroshua ino melife etawa melife ikoro ere 2 or 3 kashita gwaterere ndathekire bucita ko mutina none kitonere yake gwa noerie waru noerie anything noerie kiara so there must be between 2 and 3 ile vision ni horo mwega 2 or 3 kana even more not one or at least not one tondu kuguka ngariri kuhota then ikahingirwo igacoka ikarekwo igacoka ikario ku mucii ikaheo kadi niguo guoka mundu ndurike kario aguthita ugathie na kadi it was trespass uhoro ndina kiria kiega muno actually twenda kuiga 10 ukaringiria ndungui no tikumanenkiria ukite mugunda gwikate no irogia kwagite then no ni jacoka ndero atiriri heka muhereka kangeta guciwa a form of chihuahua luka uniko kega na kuria aici arume turakatangeta ka the genitalia ne kumenya ka ni arume nige gutukania na kumarwa na ithithi no mwena jikuru mwajerera famu no ginya mogetekira ku examine one ngui itikamure no ni kenda call bako because kweheria ganja cia kunugira genitalia ikamenya one njuguna ona gyoka after 1 year ni nikamenya ni njuguna uracere taitura mundu airimu ne ubakwa no kimegiria no ekure ne ukiririe ekururie ni imenyaga onogrona highness ri even as a female yoka ni iria a protruded genitalia ona ginya female chuka kwamba kununganira cia pixent kamenyana uria kwagirire ikamenyana mihiriga itaho mihiriga uri tukiri na uru maundu ni maingi magitinda right na no agithio ni kaitu getagwo Jane Karuthi. Jane Karuthi ni mutarani munene mutakura Ino TV ajira ni akoretwo akiona ni uria njoega okay nginyie ndumire uria kwagirire daure ni njui kuma next week na by the way ni ngwiritwo atiriri utanagweta hau ni ngwiritwo ngugeithie muno ni muthuri murata wakwa witagwo Waweru ri makoragwo haria Limuru metagwo Umoja Millers
ajakwĩri nĩ endia airio nyũmũ na nĩ mũrata wakwa twĩ handũ tũthiaga nake anjĩra ngũgeithie mũno nĩ aranyita mbaru kiugo kĩu kĩa rĩrĩ kĩa ngui icio itekũhakũrwo aroiga itikahutio. You don't do that. Ngui rĩ ndoti kwakũ rĩu rĩ turanyita mũgeni witũ ũmũthĩ ũgeni rĩ ũbathe wambĩrĩirie kera rĩ kera mĩeri rĩrĩ mĩeri aya surprisingly rĩ mũgeni ũrĩa warĩ wa mbere biũ mũthenya wakwa wa mbere kera rĩ arĩ Mheshimiwa Mũtutho ndiũga nĩ ũraririkana tũikarĩte nake ha mũthenya ũcio. That is good. Nĩ rĩrĩ ndĩreciria na nĩ wega ũmenyetagwo Honorable John Michael Njenga Mũtutho EBS na thomire Australia. Ndĩkwona matida magitarĩria ona matiririkanaga mathomano thukuru irĩkũ na naũ rĩu koguo ndĩna mĩeri 8 rĩu ũyũ nĩ mweri wakwa wa 8 kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie tondũ ũtanawĩra kawĩra ta njĩra kaũndũ kamwe gatana ũkenia kegiĩ kera tija wa kera tondũ nja wa kera no ngĩkũhe ndeto cia mũciĩ atĩrĩrĩ gwĩkaga ũguo ti ũndũ ũtanagũkenia nĩ tondũ mũndũ ambĩtwo ndakaiganĩre nĩ maũndũ marĩ mothe no ningĩ ndagĩkĩrakario nĩ mothe koguo fair share lion share nĩ yamwagwo na gĩkeno no hatingĩkĩaga hihi kahich kamwe ũguo no maũndũ marĩ no rĩu ti maũndũ marĩa makĩrĩ andũ-inĩ tũ matingĩaga for whatever reason nĩ tondũ ndũya ageni arĩa twĩtaga nĩ andũ niĩ ndĩ mũndũ Mheshimiwa Mũtutho nĩ mũndũ we ũrĩ mũndũ Gordon nĩ mũndũ koguo for whatever from however you look at it nĩ atĩ ndũngĩkĩaga kaũndũ kamwe hihi ũrĩigua atĩ gatinathi ũrĩa ũngĩendire na harĩ maũndũ marĩa moru mũno mahanĩkĩte ndĩ tabarĩra-inĩ ĩno rĩ nĩ gĩkuũ gĩa professor hatirĩ na ũndũ mũnene gũkĩra ũcio ũkĩhanĩkĩte ũgakĩhinya ngoro yakwa ĩyo nĩyo ngũtirĩ hana na nĩ njũĩ kuma next week nĩ ũkorwo wathiĩ shua itu and I wish you all the best na nĩoĩ from the deepest Jeff Kuria rĩu ũrĩa the head of radio nĩ ithuĩ tũmũheire an opportunity gũkorwo arĩ agĩũkaracũria tũrĩa ciohio ithaberi nĩ twamwĩtaga agoka tũkaria nake and mũndũ wothe ogereire moko Wambũi ũrona wa Mũturi ithi Grace Mwai Wakabu othe twamaintroducire gũkũ and they became something koguo o nawe ũkĩambĩrĩria showa nĩ njũĩ no arĩ thĩinĩ wa showa I wish you the best na nĩ mũndũ ũtarĩ wahota kũ reconcile atĩ mahinda nĩ mathiĩte nĩo Benjamin Wangari nĩ nyendaga gũikara ngĩmwĩraga atĩ no tũrakora ndaci ngĩinire tene niĩ rĩu ndingĩhota aigithie mũgetho harĩa haitũ njua kari gakanga kũrĩa gwitũ ngoraga anake maranjĩta wewe msaĩ ngeciria nĩ kwĩhũgũra kumbe nĩ niĩ rĩu koguo mwĩna karwĩmbo I know the ideals things that you've learned na njũĩ ona wagĩthiĩ shua you do your best no kũngĩkaritũha ũmenye mũthuri arĩa gũcoka ta mwaki na nĩ hakohĩa na igũrũ but from Monday nĩ njũĩ nĩ gũkorwo kwĩna promo and all that njũĩ you are your own competition. That is right. Don't go to compete with other people. Wewe nĩ ĩrĩa ĩragwo atĩrĩrĩ jishinde ushinde no ngĩbatara any idea niĩ mwene ndũkagĩe na thĩna nĩwe mũciĩ ndũkĩũĩ gwakwa mũno nĩtũyaina na andũ aku kaũndũ oro gothe ũngĩenda ngũteithĩrĩrie harĩ to make sure enenehe niĩ ndĩ haha I know na throughout rĩrĩ throughout rĩikara rĩakwa rĩa kera rĩ
ndina maundu maingi muno menyete na mangioka introduce we mwene na mangioka menyithania na athuri a bata muno na ta muthuri ugwitwo Mheshimiwa Mututho na kihiri kia ngiaingi ona ngiaingi ona riu ngucoka kumenyeria riri kuri nyumba ingi tuthiaga cia hitho riu ku tondu ni ora twikire muthuri nende kuonagia niguo kwina ingi ndikuonagia so the only thing that I can say giku my lowest moment was tarugite kiu na nekio twaikariria Mheshimiwa John Mututho tondu gite kiu thaa ciothe ndaingira studio wakorwo wendo wi ndirikanaga professor mundu ni agiciragiria kina kagoti karia acuragia uguo kagoti acuragia kwina hindi ingi akorire ni anogete ni acungite kwindi ingi akorire kina halafu nona mwana ore kwira hindi professor ari munogu muno gikora akomete hau muno mukira ore ona haria ndo that space kana haria ngire kakome ngiaria okirire thaa 10 thaa 5 na ndagika 25 ngimona mutheokera kina mbere hindi ya covid makirwanga nundu wa miaka twaria na horo igi Zoom ndangihotire mitambo ni yagwite ngeria muthu mwata wakwa akoragwo Airtel agithie Airtel ni akiaga na gathina ka mitambo hamwe na Safaricom agithie magithondeka ona professor Ndamira amenyete agithie na bena kumwoya thimu and I know that he did I gutiri undu maraiguire hindi ya professor I have no business kumahariria aikuru hindi yo throikani na professor na gutiri kaundu maranyitire tugathie na gukumiugithi na I remember tukienda hakuhi nginya kugwa twina kiraitu murungira kure mwana wa Meru mugithi wa voice tuke commemorate that tukinyire haria soko mjinga unite thiku icio ria hitagwo nderwa atiriri ndambiriirie kera tariki 8 April haya ngande muturu atia tariki 8 April niguo ndambiriirie kirori-ini ri ndire professor agikairirio ni kamundu kakare haha ri ni kwetu mundu turefi tucauma mundu korwo guku akiuga we mwanake ni unjui we ndio professor ari kirori iguru na koke haria ndio matira kwikwa tucia azio maine bado dimetaga azio dimetaga azio mite matira kwikwa azio na ndocho ni matu na ndemere kuria mari ni matu tuire wira muchafu muno wa kurangira kura there were no agents na kuria mari maigwe na mashonoki ni mashonokirie professor tuthiete kurugamira kuna matiari kinya na agents however ni I wish you well mwanake go well and make sure great ugekaigwa tukuona kugura tureka kerari ukaujiri negetha urute no ni wegare nginyete ri tiri juko ngeni hapana ile jiguite ne jigana that is right gedo yugo hatari gaja koguo we bishwa no geithio ni SK Karaja Samoro Karaja kuma kura Dagoretti no ni ndamugeithia muno SK ni mugwetha na mukinywa na gacha Karanja ira ndigwire ni muthuri mwega ndamugeithia muno asante sana riu reke tunyite mugeni ngwiciria no akigwa ugithie thayo tuko ni muthenya wa Monday no mugakomokeberia cwacwe tuko ndaigua riri mwena karwimbo mukurino twira karwimbo na ndaigua atiriri ni urahoera hotane otoria uri mutugo witu nawe twachimanaje vudamwe atiriri you have all what it takes twachimana kanda etagwo Njuguna niwe Njuguna market Njuguna kana jurumu ndio kana demwiri twanne ndawe na ruru rwanyu rwa endia musupport mwanake tigatukira anyu no akuhura mwanake mwanake ha support anyitwo baru hatari gaja wiro uri umwigi no so you support that is right etuko tukanyita Mheshimiwa John Michael Jega wa Mututho. Mheshimiwa karibu sana. Asante sana. Ule mwanake oyo ri ni arandiga acoke ni undu wa kuruta wira mwega muno guku ni athie kuruta wira ungi ni no akibindi gia shwa kiu nikio gikagwo ithera muitherania nikio gikagwo ni PM you know that no rikane ni guririkana by coincidence
program yake ya mbere guku ni ndari ko by sheer coincidence ikarire haria na mwanake na otogo mwagweta I miss professor nange kora andu akenya matigwire mataro macio mothe ndi mangitarĩrio ataragiria kahora ndagũthũkaga aragia ũndũ ũkũiguĩka na arĩ mũndũ wa bata mũno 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 no tũmũhoire ndĩrĩa kũhurũka na tũkĩmũririkana gũririkanie we hĩndĩ ĩyo wĩna wĩ mũcwarĩ mwĩthĩ gũkĩra njamba ĩno itũ hĩndĩ ĩyo among your first programs nĩ ndokire gũkũ na twaragia ũhoro wa ngirigaca na ũkĩhũra rwĩmbo rwĩtagwo kanda cia mĩgũnda mwetheta ũtarwĩmbo rũu hau rwa Wainaina wa Kĩandege na program ĩyo nĩ yatuĩkire very popular hĩndĩ ĩyo social media matiarĩ very active no ndanyitire thimũ makiri na makiri nĩ kũigua hena mũndũ ũreciria ũhoro wa kanda cia mĩgũnda hĩndĩ ĩyo na nĩ thikagĩrĩria program nĩ ĩtegũtĩra na korwo hihi mũndũ no andĩke mabuku takote volume 30 program ĩno mũndũ mũna manario maũndũ ma bata na nĩkĩo njũkire ũmũthĩ thengio mũno tajate mheshimiwa twaria nawe no igua ucio nĩ ũndũ na wa kwanyu ucio nĩ wa either Maikuru wa Eldoret makoragwo kũrĩa Seattle na nĩ atũthikĩrĩirie mũno na ndera we Gordon ũtinie video ũtũmĩre Lucy atũthikĩrĩirie Lucy kuma Seattle kuma rĩrĩa yake yarambĩrĩirie atũthikĩrĩirie Eldoret acoka agĩthamĩra US na atũthikĩrĩirie mũthenya ũmwe rĩu mheshimiwa rĩ no mbere ya gũthiĩ ona tanajũrie rĩ no ngorwo ndĩhĩtĩirie kinya ngoro thĩinĩ tondũ ĩno wiki ĩkoretwo nditũ mũno harĩ bamĩrĩ itũ nditũ mũno tondũ nĩ tũrarũcire maitũ tũmĩtaga matha wĩtagwo Jerry wa Kamau wa Kĩgima akũrĩa Kĩambogo mũndũ mũkũrũ na kũu nĩkuo ngũranĩte nĩkuo ũrute nyina Bosman kũndutĩte nyina wa Kamau sorry no nyina wa Bosman abatithagio nyina Kamau by the way Bosman is your second son no number 3 mũtaratara-inĩ wakwa anyona no iga inventory na ndĩra cia kũnĩcia ona Bosman mahandũ ngũjigĩte gakari oro ona njamba yokai anjĩra kũhana atĩa mwanake yuma Kenya that tondũ nĩ araigua ũconi wake nĩ mũingĩ mũno mwĩrĩ nĩ muonie na kĩratũ kĩa hinya no na atajate John Michael anake akumana kila kĩratũ kĩa ngirigana ũhoro ũcio no makirie undi na mnya kimakiambia cigana ni yo kihege yako kana takena mutumia ogutweka na mutumia na muiretu wake ri na riu wenda ena mucii wake no ni ngimuroguo ri ni ndirona icio murona iratu na ndu ninyo ni mundu na ngubia ihwane na t-shirt na kenyatha kijenda ndenda kugurira rangi ucio ni wenyonire ndakimwira murio ni nguria wenda kuria gato hau hangĩ nĩ tũgũkĩaria ũrĩa ũngĩ nake ni no ndĩmwĩtire glad child harĩ kazi nĩ witũ wetagwo Njenga wa Kĩmotho mũirĩtu wake wetagwo Wanjirũ Kĩgairĩ mwarĩ wetagwo Margaret Nduta wa Mũcene koguo harĩ niĩ nĩ glad child nake no makorwo marĩ ũthĩrũ nake nĩ ahurũkĩte maitũ tũkamũhurũkia Friday kũrĩa Kĩambogo ka huho arafu harĩ family itũ nĩ nene na guka Kĩmotho arĩ wa atumia erĩ kana kwa itha kwigĩrĩ kũrĩ Nyambura
na Waburi. Kuma kwĩ mbarĩ ya Waburi nĩ harĩ baba wetagwo Kangere nĩagĩte kũhurũka. Mũtumia wake wetagwo Warĩnga nake nĩ ahurũkĩte na tũkamũhurukia kũrĩa Karaũ on Tuesday. Koguo family icio ciothe rĩ ciĩ kũndũ rĩu tũraria nawe nĩ macakaya maita matatũ within 1 week. Arĩa ũyũ Jane nĩ mũndũ mũkũrũ na Warĩnga nĩ mũndũ mũkũrũ, no ũyũ Margaret Nduta nĩ mũndũ mwĩthĩ. Ũguo no gũtũma pole ciakwa tondũ andũ aitũ kũrĩa mathikĩrĩria nĩ aingĩ mũno, no marigwo kaĩ mheshimiwa agũtũma rambirambi nĩkĩ na kũu. No kũhuana ũguo rĩ ndakena mũno gũkorwo ndĩ gũkũ na nĩngenire mũno ũmũthĩ tondũ tuma nawe Kĩmũrĩ na twarie maũndũ merĩ matatũ Kĩmũrĩ, na no ngene mũno ngĩtarĩria makĩria ũhoro tũkwaragia hĩndĩ ĩyo kana ũrĩa ũngĩ wothe mũkũrehe. Nawe ngĩkwĩre Mheshimiwa Nderitu nĩ warĩ mũndũ wa mbere kũnyita mheshimiwa ona ũtamenyekete kwĩ Kenya gatheti yandĩkagwo na gwĩtuĩka guo. Na ciũria ciothe iria ananjũria nĩ classic. Gũtirĩ kĩũria arĩa anjũria kĩritũ kana kĩa ũrathoni kana kĩũria gĩtehuana na igagũkũ nĩ university when one graduate level 1 wethiĩ kũrĩa ũhotanie na andũ arĩa acũacũa amĩaraho na acio rĩu nĩ crowd ĩngĩ tofauti. Ngwĩciria acio nĩ andũ matigĩtwo mĩciĩ mostly, arĩa angĩ mathire wĩra. Koguo wĩharĩrie kwĩrwo ndeto nditũ nĩguo nĩ ũkũmenyera akorwo Waithĩramu Ithĩrania nĩ atoririe rĩ ona nĩ ũgũtoria na ngwĩre congratulations. Thank you mheshimiwa, and the sky is the limit. Asante sana mheshimiwa, nĩ tũkwarĩtie na ndeto imwe ithire mũno nĩ condemnation ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo harĩ ũhoro wĩgiĩ the SHA, the authority and the fund, the chief. No nĩ uma na silver lining, nĩ uma na kaũndũ positive. Ena mũndũ tũkwarĩtie ajene tũthikĩrĩirie mũno tondũ ũndũ ũrĩa unfortunate nĩ atĩ ona akorwo mũingĩ rĩngĩ nĩ ona kwĩna mahĩtia, andũ arĩa mareracĩria, andũ arĩa mareyaka gĩũteti nĩ ateti makiuga ndĩraruta wĩra. No nyambe ngũrie nĩguo andũ mamenye mũteti akĩaria nĩguo akire rĩ. Mheshimiwa, tondũ nĩ warĩ MP bunge, insurance ya mũmbunge rĩ nĩguo atanaria ũhoro wa ciringi 1,000 kana 10,000 rĩ. 1, no nyende kũmenya mũmbunge arĩhagwo mbia cigana. 2, insurance ĩrĩa mũheagwo mbunge rĩ nĩ ya mbia cigana. Insurance ĩrĩa ĩheagwo mũjumbe nĩ kĩndũ milioni 10 per annum roughly for admission. Koguo angĩrwara nĩ arĩhagĩrwo kinya milioni 10 thibitarĩ na nĩ package nene. Ndigũtinda ngĩtarĩria mũno ũrĩa yugĩte kana rekĩte atĩ, no nĩ very generous, very generous. Na angĩkorwo he nyamũ insurance ihũthagĩrwo ũru nĩyo, tondũ andũ a insurance monaga tarĩ cash cow weru ĩyo. Mheshimiwa arwara ndakwĩrire tau ndarĩ na gakorora gathĩnagia gatiakiriaga matingĩenda gathire na nĩ kĩndũ gĩtatarĩ. Warĩhaga kĩ o mweri 100 gĩkorora, na ngĩthiĩ thibitarĩ ĩno na gũtirĩ mũthũngũ na mũbĩa ũrĩa kwĩrirwo. Ndatara ndawa icio ndĩracirũraga hĩndĩ ĩngĩ rĩ, nĩkĩ ndarĩhaga 100 na nĩ kanĩrĩrwo nĩkĩ. Nĩ nyamũ nĩ mwĩtaga ndawa gĩtũngũ saumu, tangauthi na gĩtũngũrũ itukanĩtio igatherũkio igakerwo, alafu gacoka ningĩ ũkongerera kaũkako nĩ gwa ciĩndũrũ. Na ndiĩ ndagĩa na thĩna ũcio kĩndũ mĩaka 6. Kĩroko ndingĩhotire gwĩka interview kĩroko, ndaremagwo tondũ hakoragwo na gakorora very thick. Yarĩ aranjĩ kana yarĩ kĩ?
allergy tea infection. Okay. No nä ndakinyä stage rä kinyå na ngai gathimwo na ngithimwo kå rä a gwä tagwo thibitarä må ndä gå tirä angä mä gweta nä makä njiga kå 24 hours makä aruta report ya page 39 å thimä two kuma rwara kinya njuä rä mationire nä kä ndiganä ire ngithä thibitarä ingä ningä nene makä andä ka report ya å yå ndae nene må no yarä kä ndå page 30 mationire nä kä no ä rä ya mbere nä andä ire mbia nyingä gå kä rä no ya kerä koguo rä aheshimiwa ona mena insurance ti mateithagia pasei arĩa mateithagio no nĩ arĩa mamathondekaga kũrĩa mheshimiwa athiaga na tondũ kamũkora dispensary ya kwanyu rĩ nĩ mwethibitarĩ iria mathiaga ndigũtinda ngĩcigweta rĩ andũ acio nĩo mabenefitaga na mũrĩi na gĩciko kana kamũtĩ ndamenyaga mũrĩi na ciara nĩ aheaga rĩu niĩ kũrĩa tũndĩ raia-inĩ nĩ njũĩ andũ nĩ marahĩa tondũ gũkorwo kwĩna insurance ĩtararuta wĩra hĩndĩ ĩrĩa na ngwendaga gũka haha mheshimiwa tegũte marĩgu njuge atĩrĩrĩ mbere biũ gũtirĩ watho ũkoragwo wĩ complete gũtirĩ watho huana 10 commandment iria ciarĩ cia Musa gũtirĩ watho ona ũmwe wanandĩkwo ũtarĩ na dosari no ndũngĩhota gwĩkĩra maũndũ marĩa mothe ũngĩenda mahinge thĩinĩ wa watho ũcio mwenyewe na nĩguo wĩtagwo statute ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ watho warĩkia kũhĩtũkio kũrĩa bunge rĩ weheagwo thikũ 90 nĩgetha ũcoke wĩkĩrwo kĩrore na ũcoke ũtuĩke gazetted nĩ wizara ĩrĩa kana ministry area husika line ministry na ikoragwo stated which ni page 2 page 3 ya bill weyo wona atuĩka gazetted rĩ watho ũcio ũgenerataga regulations nĩ kuga atĩa kwa mũhiano rĩ no ũkorwo watho ũraiga atĩrĩrĩ ciana cia thukuru rĩ nĩ ireheagwo irio nĩguo watho ugĩte clause 20 rĩu nake PS rĩ egũcoka okege regulation arising from clause 20 ciana cia thukuru nĩ ireheagwo irio agakĩandĩka ciana tharĩ ireheagwo karia igekwo atĩa kaheo mboco igekwo atĩa asa kũrĩa mareheagwo ki and that can be vary from time to time ukandĩka maũndũ macio mothe tabarĩra yothe ĩgakorwo regulation yarĩka rĩ ũgatwarĩra komiti ya bunge ĩtagwo delegated responsibility ni kuga atĩa mahinya marĩa bunge ĩhete andũ angĩ mamateithĩrĩrie yekĩra tiki thĩinĩ wa komiti rĩ ĩgathiĩ public participation mũkerwo rĩu rĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ ciana cia natharĩ irĩaga thaa 4 ireheagwo cũrũ irĩrĩagwo Weetabix irĩkaga atĩa cia primary irĩrĩaga gĩtheri irĩthiaga atĩa kuma no harĩa watho-inĩ rĩ nĩ simple statement atĩ ciana nĩ irĩheagwo irio rĩu kĩrĩa ndĩrona gĩ very strange rĩ andũ aya mathondekire mawatho maya ma SHA na chief rĩ mena bata na mbara mũno gũkĩra gũ solve problem ndĩrenda kũmahe logic sense of belonging ndimahe kĩndũ gĩtagwo rational thinking thĩinĩ wa mbara ĩno tondũ nĩ nenehire mũno na hũhi ona rĩu ũngĩrora ona ũthiĩ ma TV-inĩ mothe Kenya ng'ima ũcio ndeto no yo ĩrario ndĩmere atĩrĩrĩ my voice of reason na gĩthũngũ kayũ karĩa ndĩrenda kũmera nako nĩ atĩ watho wathondekwo rĩ PS abatie kuoya mateta kuma hĩndĩ ĩrĩa bill yandĩkirwo nĩgetha NHIF ĩtuĩke nĩ njũru kinyagia ũmũthĩ mateta macio mothe rĩ nĩ marĩkũ ethe athuri ama tatũ maximum 5 most likely mawakiri mathome clause 1 nĩ harĩ regulation ikwenda gũthondekwo regulation icio coke ituĩke gazetted ũguo ndatarĩria harĩa
na gutiri mundu kanegena ni gukuhe ngerekano taru muthe ndona macenjia cancer per household niguo maraiga ni ciringi 550 ule watangathwo muthe ngwiciria that's aru ona andu agwika uguo nuthu ri mangioka taru for instance maige atiriri tutingiona mbia cia kurihagira o mundu wothe urorete cancer ciringi milioni 2 milioni 3 tondu guo cancer ikuria uthondekwo tutingiona mbia icio na tutingihota gwikira open check ni kuga atia ati mundu wothe arendekaga athondeka invoice SHA kariha milioni 2 milioni 3 no riuli under this regulation no suggest you uthondekwo committee o matura matongoretio ni county commissioner wa sub county commissioner kana deputy county commissioner let me put it that way ni metagwo DV nigetha aria athuri akurutani mamenye no ndari horo wake ri ni akorwo na madio na mashibu athondeke committee special nigetha hakorwo hena mundu ena bill te unfortunately toti andu othe arwaru cancer ri magathie agoka committee ni mwandiki ali munene wa thibitari thiini wa Ministry of Health thiini wa county yo alafu kwina andu aria county health county minister mutumetaga minister kuria makaunti-ini na andu acio angere husika matakirite andu kenda kana 12 tigakorwo imubu maikarathi makona hena bill ya mundu wetagwo Mugai na aletia thibitari na ari XYZ ri iretia milioni 2 cia magana 8 2.8 million tondu wa cancer no shari no irehire 550 tokuga atia very few tondu hena representative ye ni mathibitari maria manyinyi hena representative cia andu a thirikari meguka nao mathuthurie bill iyo merwo ihiwe thibitari no mundu abatie kurihio 1.5 million tutirona niki gikiurarihia milioni icio ciothe toigwithaniria on part 1 item number 1 item number 2 ri andu a welfare metagwo social services mathie kinya mucii wa mundu ucio murwaru uyu no magithi makore mundu ku compound yo kupakitwo ngari cia maguru matungu maria manene matugaga ri na kukwina ng'ombe iraga bomo iria no bobo ri megucokia report maige atiriri mundu andu acio mahote kwirihira uguo mareka na community test no magithi makore ni mundu wa kawaida ri ndikumwita muthini ni mukenya wa kawaida ona mucii ndari utai na mohoti manene ndai na mohoti megucokia report maige atiriri ithuĩ ni twetekira mundu arihirwo milioni 1 na nuthu toria ripoti iraimire ya DV ripoti iyo ri yathie gwi SHA no mekuriha mbia icio exactly iria 550 gutai na capping ya 550 no tungimatindika tugeru no mwaka marihage o mundu wothe wa cancer ciringi milioni 2 na nuthu turia nime mekuria mbia ciothe cia SHA riu ona urorete homari wage mbia cia kurihirwo tondu riu ri andu aya ri ona mekirirwo mitambo ri mena ukora thiini wa meciria mao makoretwo mena ukora munene muno na riu nigukwira atiriri nie ri ngoretwo ngiruta wira na NHIF ndi rehab ria nene piu thiini wa Africa etagwo Jomek ihali ya Naikuru opposite stem thutha wa mukao etagwo Choices na nigeragia muno God knows geragia piu uthondeka andu acio tondu rehab cia thirikari ri andu aria mahonaga ni eri hari igana rehab iria cie America ri andu aria mahonaga ni andu 40 hari igana 40 ni kuga andu ana o hari 10 iria ci India ri andu aria mahonaga hari igana ri ni 37 37% na ngiuga uguo ndiraiga njaragia kinya na mundu tagwo Saxena Dr. Saxena
na kuwe na rehab 247 na muthenya mathondekaga andu 150 horo wa addiction. Addict ti muguruki. Addict ni mundu wina murimu ucio wa kwenda kindu in excess, akagia huthira onako ni kunywa mai, ni kunywa njohi, ni thigara, ni drugs, whatever it is. Jomek iria andu amana iria twana ko enio ithi fiori ni 50%. Andu 50 hari igana makahona nacio mari arutwa thukuru mari oru muno mari hetwa na machine teirathi ciana njuru muno aria mana hona wega fiori ni borithi group ya borithi arehetwo marehetwo mari andu 32 na mahonire 85%. Generally tuthondekete andu 4,500 na average itu andu kuhona ni 65%. Koguo hari igana andu 65 ni mahonaga, which is quite a number. That is very high. Uti mundu gena Africa hutitie nyamuteo wandu rehab wege hutitie nyamu figata icio no runanjikite ugo nagereti ugo wothe na kwihinyiriria to niona ni mwenye gomaga ku thiini wa rehab we ori ni kwa nyumba yako eri ni gwita thingira kwa Nairobi na andu ni moya ri othe ona moka ni manyonaga ngoragwo ku na andu acio ni ciana ciakwa niguo ndiciendete muno ndicithikagiriria wega muno athuri twana kwa ma magistrate twana korwo na nene ya borithi twana korwo na ma MP kwaja kuma Tanzania ma MCA twana korwo na andu kinya andu akanitha ku ndike magweta maritwa mao. True. Jeri kite we ko wothe jikarite miaka 6 tole twari ho besha cia NHIF na igoti rikitie kuga turi ho bia icio to an extent kinya tukanengerwo bia fake ukirothie ni fake Tuesday bia ciku nonga korwo twina munyaka umwe fake yakwa ni very understanding ni onaga ithingithia kiu na githina kiura kihuana fake yakwa itagwo Cooperative Bank ni andu very understanding diraiga mationaga ari uru no mwetereire invoice ciaku mawandika ugeterera miaka 6. It is a very long time. It's a very very long time. It's weird. No the nari niki hegire kuri ho niki to medaga 30%. Kickbacks. Dagikeno umenye wa thondeka mundu wahuthira resources ciaku arehetwo na fengo ku mundu aroka emuru muno ndari na riri ndari na ki no amuthambia angi mundu arokira akamesi utuku ndigutira ngegweta muno ani muthuri na kuri andu angi makomete ward icio uthondutete wira ucio wothe muritu uguo na andu aku mathiginite ucio kwetere miaka 6 tari wariho koguo mukiari uhoro wati NHIF yari njega kuri andu amwe aria marutaga kiria kiabatie kurutwo aria mari na woni aria mari na connection kuri thiini na aria makoragwo thiini wa invoice yao ri ina factor iyo koguo ri ni nikio njigua gisaini contract ya shari ndire mundu mukigu ndathondekire ndasaini contract ya shari thomete ukinya Gaturumo kinya karia gaceke na riu iri ari ora yugite ri taru gwitu ri Jomek na Ikuru ri section ya na thitmetaga Jomek ri A level 3B section B ri A level 5 niguo turaka yo level 5 ugihe mundu Panadol ri sha watho ura ugite nironania ni bia cigaro fatie gucaji ndugikiria nduru kana gatu ki iguru wa nyamu icio ugishoka wakone ta ndawa tugeta Augmentin uheane Augmentin iguthie murwaru wanywe side ya thiko mugwajari matingiriha tonmekurie ni muri muri kucio Augmentin ya heanwo side ya thiko mugwaja na ndifatie gukira hau ikufatie kuri thiko 5 nya thiko mugwaja tabotu atire mweshimiwa tondu ndaigua hau tawatutariria wega muno tondu wewe wina muhiano mwega wa andu aria mena thibitari kiumbe si NHIF na mathire mayo hindeni riria miaka 6 ri mukoretwo mugitia mbeca cigana atia kuma kuri NHIF ni nyingi tondu wa riri
ungirora riu andu acio thondekete miaka 6 tari warihwo ri ni mbeca nyingi na mete auditor magatuma investigators makahutuma private eye kuona kana hena handu hatari clear na makaga makona maratathi mothe ne matheru tukamatwara igoti maita 7 makaigino no riu SHA ino ri ni ndirerwo ati mathire maria pending mothe ni mekurihwo including ucio riu ri tigadi ni gukorwo ndi na bengira support muno ri ingihotire kwendelea beyond mwaka wa 2019 tondu kinya mbira ciakwa ndai nacio riu ri ni ciahugite tondu wa guthondeka andu ariku riu ndirakwira ati hĩndĩ mũrathiĩ harĩa mũkaiga na mũkandĩra mũkaya mũcokerio NHIF no nyende mũcere NHIF basement kũrĩa mĩtoka ĩpakagwo muone gĩcanjama kũndũ kwĩ nduma kũu rungu na nĩ kũnja ngiri ciothe cia ũici wa NHIF ciĩka transaction kũu thĩ kũrĩa basement niĩ nĩ njũĩ na nĩ njũĩ njũĩ ndanona andu mathiaga kuu maimaga na imondo cina mbia nyingi muno ndanona andu angi marihagwo milioni 10 o muthenya o juma ni NHIF na thibitari nega container ka fit 20 kena karani kahutwo na ngatirihagwo mushara na ngathie ngona na ngerera ngona ni njui andu a Kenya mena bata guthondekwo na kurigitwo na mathondekwo aria mena mĩrimũ mĩnene ta cancer diabetes HIV mathondekwo mategwĩtio mbia aria mara mũrimũ ta addiction teno ya njohi tondu andu aingĩ mũno nĩ arwaru mũrimũ ũcio matwarwo thibitari ya ma mathondekwo na mahone na SHA ĩrihe mbia icio no rĩu ndũkũhota gwĩtia andũ mbia na nduramahe urigitani wa kuigana taru uguo rehab re maraheana ciringi tuheagwo 67 mĩeri 3 67 ri ũngĩrora tau dawa imwe tuhuthagira itagwo naltrexone turamiguraga 63 tablet igiri burugutu igiri imerio ni mundu umwe kana itukanio na mai ni implant ikiragwo haha tuguraga 63000 no ni marongereire andu thogora mwerwa riu uigana atia no twina stock riu ri aikorwo raihwo 67000 iri ni ugikira dawa no ukihota gwika ati ugo na mundu cho ni araria ni arakoma ni arethamba kwina thitima kwina magoti kwina no kuhoteke gutingihoteka no ngithoma contract ira wega ri ni marikitie kuga atiriri agikorwo we wi thibitari ndugiretio kurihia mundu wikirwo surgery urihie tofauti mundu heirwo dawa urihie kurigana na surgery ira marikitie kuheana iri yake ya body ira ya madagitari wathoma wega ri ni ngona package ni ya gukirira twari nayo ya NHIF number 2 mirihire ya SHA na therie wega iri hagwo na computer koguo ri computer gikorwo yugite murwaru oka o notify system we ori within 24 hours wongerere second team we digiriha to ti mundu no computer ethire thondekwo kwa amendment riu koguo ri handu ha bara nene nene tutirari turari ri kiatu matangi koguo uyu PS kana CS athikiririe matata mothe kuma hindi ira horo wambiriirie hindi wale bill kinya watho-ini kinya debate bunge guka kinya guthi matura-ini kinya umuthi haro yothe ri ituranirwo nigetha mathondeke regulation rectify no hari undu itangitikira uguo kuratuika kwina mundu arihwo 2.5% ndio ararihirwo ki thimu ino yakwa ri to ni jowe na video ri ino ni 1.2 terabyte ikaine ne atia mheshimiwa 1200 GB no hata kuruta wira wa SHA na thimu tu na thimu ino ni kuhota ugurura functions iria turero icio ni nyamu igirutwo ni app iraitagwo application ni ngira kuhuthia wira wao
na tutige kwiciria ati ni undu munene urekwo na ti undu munyinya at the same time. Koguo horo wa 104 billion ri ni wici wa kawaida ngeciria ni wici wa kawaida na aria huzikare mabatie guthie kuo ministry ya murata wa kweta Kabogo ithie kuo niki kirarihio 104 billion ni waya ino commission iri irariho ya ku maintain ke na invoice iri irariho na artificial intelligence machine irariho kurio irariho atia irariho kuri wici 2.5%. Yani no hamba kuri ya wari ya 104 billion ndone hona bacoka ni gwarumiriria maundu macio na 2.5%. Ku ni ndire ni ndiraria uhoro wa kunina haro tondu ungithie na guku matura-ini andu aria arwaru umonera mahuana taru hindi ya ng'aragu na kwina riua ithariri uguo no kuigwatha kurigwo ni tha negwa na hatire gitumi kingituma thirikari endere guikara ingithanire na andu tondu amatata mao ni genuine nikio gujukire umuthi ndaririe njire mheshimiwa president atiriri owe ikinya rimwe thutha arore regulation iria ingirutwo nigetha mundu wothe aiganire no uhoro wa NHIF ni aui ni kumutira ngimwira ni oi andu matwikire mabilionea ni uria ni biashara ciao ciaku ni moe ni kaburi ka besha cia raia ni moe otogugwirire haria parliament ni mwenyewe gakorora ka rushini kara kahataga haha TNHIF insurance mwita gutira ngigweta thibitari ndathi thibitari ciothe ithano iria nene ndariagwo 100,000 per month ni ni ndirari uhoro wako ni mundu mukigu na uhoro ucio wothe wa kamurimu kaure kuhaya kirokori waninirwo ni kunywa ino mwitaga dawa nyamwita gikinya ciringi 2050 igikombe kimwe rushini wokira watherukirio ri unywe kiuri mumeno wa kiria taru no igwa de clear de crystal clear that is right kwa thina ona kone tumi hari anja ikero ifiruli ni jaragiria andu kinya 5,000 kanwa nie mwenyewe itekuhuma ngacokeria ngai ngatho riu ara makoto mene mirimu minene ri no kimenye uria mathiurukitio mheshimiwa tatwire atiriri uhotekeku munene ni ati a Kenya matire maraiguithe kohoro wigie mutaratara uraiga mutaratara uyu ti muru tori urataririo ni andu amwe not at all andu ri matirayo horo na kikiria kigu muno ri gaikio mbere guthe thiotharie njateria taguo turathie nima andu matirari ho bia mathibitari nima andu matirathondekwo tondu thirikari ndirariha bia iria no ndagutaria ndakwira tiriri bia ihirariho na irariho na system ya computer etagwo artificial intelligence no ngihitania ikinya rimwe ri ugika application ri utire kindu nginengerwo ndungiriha to ti andu marariha ni machine irariha ndakwira atiriri kuri andu matangitikira SHA ifauru kana chief kana she kana whatever tondu kwao ri magetha ni mahingo tuturaga guku uthinikaga ugithie gwika harambe gutwara mundu India no kuri mundu o juma uria milioni 10 karia nime na ndaria nyitwo ndakanyitwo kuri mundu ugi jiguaga ria milioni 40 o juma no mundu tani ri aniwe ni de mundu aggressive na magotine na kiri makajira we uguthie tugutengeria kinyo kinye no utaigirire haria 30% itindo kari hobiriko ndurindo kari hobiriko ni NHIF tisha acha ndumurajira atiriri nie de John Mututhori jirite na onga mahota maita mugwanja ri jirite na dimero irio ugu hata ina gitumika na kithiete through investigation na kiri na gaikara 30 na gaikamia keta rote rari hori
joke njuge ati NHIF ni njega na aria mothiete Jomek ni moi ndie ndaiga mũrwaru haria gate-ini ati ndukuinuka tondu NHIF ndirihite tondu wathugite atiriri ndungihold mũrwaru tondu wa bill no mũhold ni rwa mũrimũ kinya tuike referred no ndungiuka uge ati mundu no amwiga haria tondu wa contract yaku na NHIF no atiriri mundu gwitwo ndagitari mundu gwitwo Mheshimiwa Mututho ndagwita ndagitari tondu ni twariririe horo wa thibitari akenya mwe maroiga atiriri kiria kiramaria muno ni atiriri thiini wa thibitari motungata maria mabataire matikuona mekwirirwo na hauja kliniki-ini cia madagitari sabotage ya muhirigo ucio thiini wa mutaratara wa shari mukenya aricoka megitireko gukaina oro ta gugo turaria andu mamenye the truth to tari ure he thibitari imwe mutho wa mutandao ndigutiragi migweta tondu cio twira wakwa mwaka mugimari bia ciothe milioni 900 marekirire nda ciao itinacoka thibitari-ini nigetha igure ndawa irekirwo ndawa iregirire irathire nda ya tongoria whether ni governor kana ni chief officer kana no witi akinyire milioni 900 ici pharmacy ci haha kwina thibitari ri pharmacy ci hakuhi na thibitari ri ni tuwi ukoragwo i mubango ati ndawona ngikorwo i stock wikanie XYZ nigetha mundu ucio oke nundu wa mũrwaru wake wi wodi oke agure ndawa haria twe kugura cash macio mangiri wiyuririe umuthi ni tutariirio ni Mheshimiwa Waihura kinya thukuru school canteen ni mena hinya wa kubanga na thukuru irio heanwo tuirio tunini nigetha ciana ihote ithie canteen-ini getha bia cioneke cia kuigana kuhingia mabata maria mekuo uyu ri ti undu wa gutuma tuingate SHA ni undu wa kwira atiriri mundu etagwo DCI tukahuane ta andu aria traffic matata maya ri moe seriously matata maya ici yo pharmacy ci hakuhi na mathibitari ri uhusiano wao ri na thibitari nene ri koragwo uri uriku andu aya bia turihaga ri iraremwo ni kugura kinya panado cia kugiriria ruo kana bandage kana babere yaku akironda irarega kugura iraremwo niki tondu andu mahingurite biacara ciao kuu handu ha mateithia andu na riu ri njira njega ya kubinga andu aya ri ni kweheria human element nigetha woka tondu wathie haria gutire bia mangirihwo ri whether ni thibitari itagwo kana itagwo atia ri ndungirihwo kinya mwene kandi yo ri atuike notified ni system ni gukwira bia ni irarihwo ciganona kumarigia na account yaku matira rogano ru marenda maikara mariagire andu ta njukaranga muhuko makarutaga makiriaga ukonaga andu guku ri marathie na mamilioni ma mbeca no arwaru ri no kuhinyiririka no kurwara na eventually magatotiga ni undu wina ruo muno ruo runene tagota gutariria ha thiini wa station ino niguo no ngona jitikirite guka ona kwina mashaka macio nyumba itu ni gukwira ni ruo runene muno na ona korwo no kwario atia wikanie moko guturikanie na mundu ni athikiririe mena eri aya maraikia moko na maraikirio ri maraiga atia thina ura wina SHA munene ni kuga hatire mundu uriukaga haria kwa approve payment ni machine na machine yo ya approve payment yaku ona ko ni shilingi 20 ni yakwira thini wa thimu yaku ati no warihirwo shilingi 20 irathiete thibitari na matirendo horo cio andu matiratwira uguo marayutire makiwitira ariho itingirihika
angikorwo nduraiyuria fomu cia andu acio asha uria agiri ni kwihurio tondu aria marariha kuria ri macini no sha na uri ti maraika ndakwira aria marihire matambo iria ucio ni wici wa kawaida na muici agitukania ng'ombe cia kuri ndungihinga mucie waku tondu ni kwairwo avana ni muici atengeranio nake kurigana uria ikarite na gutiri gitumi kingituma njuke hanjuge ati kuri ha 104 billion ni nomo tondu ni mwenyewe ndambiririe kindu gitagwo Computer for Schools Kenya horo computer ni juu na by the way tondu mathakaga na andu aria angiri ni thomeire Egerton gathomera University of Nairobi na university igire Ruraya ndi muthomu Computer for Schools Kenya ni NGO non-profit making mathiaga makahoya computer wakonta kwa refergia Barclays kana Safaricom kana nia iri tarahuthika magathambia makenderia thukuru na thogoro uria wa guthambia no ithui founders kana ki iki mundu uheagwo na thumuni na tuheanite computer saidi ya 500,000 kiri 500 cia computer kogo ndire mukigu thini wa mitambo-ini ya computer ano kioigwa angiuga kaingi ngaigari wa nduri turarwa bara ne guku taru muthi kiroko thaa 11 ndorire kairitu kagaire githaka-ini kiroko kena mabuku kihiri ta kiro kiru 2030 ya mabuku cia mabuku na kira turenda riu ri ndire ari horo cio hindi ingi ndiretwo ni mwecimu wa hatu ari TCBC kira twina fatana kio agent ni digital competence curriculum digital competence curriculum nagetha mwanari agakwenda gukua gadget ni teno yako kanyamukanya gukua ri kuma class 1 kana PP1 uthiru kinya primary othe kinya junior secondary akoro kanyamuku ni gake ni kara charge na thimu akwite maundu mothe aruga stage ino ri gagacenjia automatically na mwana ucio ri atiri bata wa kumukiria thaa ikenda cio tuku nigetha thambe agerere weru wa hiti ari mwana wa kairitu akamathe githomo acoke ningi oke na homework hwaini ari koma ningi thaa ithano cio tuku mwana ucio ri no amuthukia anikioro na marathi kinya makanywa bangi tondu weri ndurameciria ithuothe turi athomu Japan ri mundu ikaraga miaka 4 atari atindiko githomo gia kawaida nigetha ampe hariri hakiri ciake ikuru gitari guthoma na andu acio ni andu oge muno by the way Japan ukonero wathie kuo maximum thini wa mwaka umwe mugithi gucererwo ufatie gucererwo second ithano mwaka mugima te ukugwito kinya ndege citu guku ni ceragirwo kinya thiku ithatu hara ni second na andu acio ri ciana ikuraga ciana kinya mitugo ikuraga ciana ati mwana akiraga barabara akinya muri mori ogiri gari ikurugamite ri akainama kumera thank you negukena ono mwarugamia mitoka ani akira matingiuka maikarire giti he mundu mugima urugamite ciana ithondekagwo ithomithagio gutuika ciana no ririkane atiriri urimu uyu wa British ri to muonaga muthungu ena maniuru maraihu na mapinki mukona tari mundu wa bata muno ni hawandikitwo watho-ini Bibilia-ini kana watho-ini ati mwana no muhaka athio kirathi kimwe mwaka kwishia ni raciarwo thiku ici sharp jogi kana duetwo getagwo junior kana koge muno kena miaka iri na nuthu ni gathomithagia planet ni cigana thini wa thi imwana ndi ndaigua na ndi muthomu kena miaka 3 na nuthu ni kandaragire nyamu ciothe cia githaka kinye miaka ira ni kandaragirie machini ciothe kinyeiria bulldozers na andu nawe mawira ma no ni ndina miaka 5 ri nigo ndambiria guthoma ati A for Africa hindi yo riu mwana thocio ri kumuiga haria PP1 PP2 ri you are wasting his time ni ukumuturia muno akorwo na gadget teno arikia wira wa PP1 automatically athie PP2 marking ri taruona ari murama makani ndimuhete gitio muno ari mu ni mwiko makamatu mucina ya murito muno
kio tangireka mwitikire riu kwina artificial intelligence mwana akandika maundu make thiini wa computer ini iyo na artificial intelligence ri ikamark hau uguo mwana ari kwinuka horo makitwo angiko hena ciuria enda kuria ekuria ha macini-ini koguo ri mwana na weturukana ri nora we guku Isili kana oria we guku Lavington ri marathoma kindu kimwe right na mwalimu umwe muge ni akota guthomithia andu othe Kenya akihutira mitambo iyo right ndakwira kumaki ndukuga ati ni mwana wa John Mututhu ati ni kwenda ogekererwo toru wa mugekerera haria kirathikira no acoke muyire kigerio ri nio maracoka gutwika anene mataramenya irio kaneteo no ngereka ciana ithome kuigana na hinya wao niko turari uhoro wa digital competence curriculum mwana ora weturukaro tena thuruari tena kirato ithomaga tora we guku Nairobi uria wina indo ciothe iria angebatara urathomera thiini wa the wa muti tondu thikadera hota gwaka irathi ciothe mundu ucio arithoma mathomo mamwe wakwa ndi kumark akirikio guo ahinya ki ni aheo grade na ni atumwo kurira master na kero shwe na B ushwe na 0 na ikoro we muji kajingari no age na E ciaku na hatiri handu kaiya naguo wakorwo ni tigire ta ikitwika ta tureka gikire kwa national using artificial intelligence no hota guthondeka set ya ciuri ta guanaine na iria ingi hari mwana but the philosophy is the same uguo na kiama akori hatiri horatekerio ni keirwo tondu mundu na giake ni personal no mundu akagagia ke mwanya as long as tunahudira methodology ri ni ukwika atia na ngeri hora methodology ri uri githomo giki ri tariu uguo ri twathomaga hora Vasco da Gama no juana mathomaga Vasco da Gama tu hari higari atigiria hada haria Marindi 1492 niguo gikuo gia thamire iuka ndogo gukire group ithatu cia gikuyu amagiuka ha ndogo ni kwa Ndonyuhuru gwitagwo Ndonyuhuru ndari kuira Ndonyuhuru aguka maimite na ku Ndonyuhuru ha kwe Mutaita kuri ange mathire ha Ndururi gwa Kiongo na kuri mathire uri Nguruoni kuri kwa Nduruhu ndu wa guki mari Ndururi gwa Kiongo makuragia waru mari kuria Ndonyuhuru mathiete tondu wa njahi tondu kwari murimu wa njahi thiini wa Central particularly mwena wa Githunguri na Kiambu na nikio riu wonaga andu acio makiuma kuria Thuguri kuma kuria Ndonyuhuru magioka gukira nigetha moke mathie Limuru Ndonyuira nene haha he Kibokori Kiboko nora hona muno mai macio moka 1961 hau hari Ndonyu ugo njiragwo haria heruriye riu ndagikeno heruriye hau ugo gutwikaga ngirwo turu maitu marehemu mutigaire le Anjeri ni andaragiria no wale mutumia wa mbere gwikira matonyo thiini wa Left Valley matonyo ni atia gwikira gwici atumia mekiraga cia kawaida o riu Marinda na my late father Daniel ni mari a Kristo wa mbere na ku kugo ni juu history yaku riu ukigwa gwitwo mai mahiuri titwa ria giukavi mai mahiuri ni andu aya mathiaga tondu kwi mai makoro me mahiu na mangi mahoro kuria irima-ini iria cia mai mahiuri ni matwire tondu kwa andu mararagirira umite kuria Mutaita kana tuge Eburu kana Ndonyuhuru umite ku muka mukararira irima-ini icio cia mai mahiu mukaringira hau mukaru kinya mugakinya Limuru arama na hinya ta maitu mahata ukua hihi marefe mana majahi and so forth that's for another day gwere atiriri kiria kiredo ni digital competence curriculum mu Portuguese kana mureno ora wokire akihanda nyamu yake yo 1492 hari Lamu kiria kuria uria gwitagwo ate Kilifi gwitagwo ate Malindi ahanda nyamu yo gitawa kiu nigetha meri ciake itikaguthage ya kugaidi meri iri ndanacoka Kenya umuthi acha kuhaka rangi na gitihuthakagirwo twagithoma giaki
turagithoma giaki githomo giake tutithome indo iria guteithia andu aitu ungiwa computer umuthi mheshimiwa wa ihura urore na ni ukwenda andu othe ni maraguthikira ni njua thikira ni andu ta saidi ya milioni ma milioni ma rie ni murore thiini wa Google mawira maria marariha andu mishara miega biu thiini wa thi ni mariku mawira maria marariha andu wega thiini wa computer thiini wa thi ma mbere 11 no umwe 11 jobs ida shire mbere ciothe cirahutia computer ciothe irahutia computer koguo riu ri guku no atindo agithomithia andu horo wa mbui wa mirindu ri no tindo kiari horo Vasco da Gama ri you are wasting time right thomithia ciana digital competence igatha kana takau gakwa getagwo junior ndikerete muno kajitaguka ni senior na kone junior neka junior wona kogetagwo John Michael Jenga Mututho junior na ni senior na nigenagira hau taru agithomete agakinya class 4 class 5 no ru arumire mutarata ucio okigu ucio okigu ucio mwana tocio ri wa mwaka mugima okirathi mwaka mugima kirathi maundu irrelevant ru mwana tocio ri akwambira mitugo ingi ya kuinaga ndaci guthiaga party cia birthday gwika atia handu ha concentrate na profession yake ni iriku digital competence curriculum mheshimiwa wagweta ohoro wikie ndaci na rwimbo ngoro yakwa yakinya kunjuria atiriri niki giatwaririria arutwo anini thiini wa mathukuru ma high school na ma university ontronie ma university onanga nikuo guturukitie ohoro wigie muhuthirire wa dawa cia kulevya niki na ringi tweiraga ati twi ciana nini ati dawa cia kulevya njohi na tuindo twa muhirigo ucio tuhuthiragwo ni andu aria matari athomu very few gwikirwo pressure ciana icio ni ihutaga nda ikahuta piu ng'aragu iria ingi ni ikoragwo ciina ikihingirwo ni maradroad nyumba mwana gekirwo pressure ni hingiriirio arakoma nja iria ingi nacio mathomo maya ni irrelevant matire na bata maundu matai na njira mahuana utanamba ukinya peer pressure ciana icio ikoragwo ci harassed bumo haria ECD kwamba tari goga Kenya University nirona ciana icio ri nigetha ihote kuona torori na ni ndiraria ndina ruo ruingi muno ri otora mundu iwate na ati ni aturwo ni mutu akanywa Panadol mathiaga makagura ciringi itigarite 20 30 40 makagura gacohi nigetha mundu one toro nigetha radrodio no kakugutha gwitia rent ri ona kwena ng'aragu ri ni ona toro kinya rucio nginya akamuteithia rucio ciana icio turaci subject kuri maundu moru muno number 3 urauga subject ni system ya githomo ciana ici taru ntocio gukwira nyoni tha 11 kiroko ri aria me mbere yake na mari mbere ya cio ri matimarona wira mwana ucio arikitie guthoma akaga gatoro na kigiothe ri ona arikia degree thaide itu ri turaheo wira aria maraheo wira ni ndogo muthi iria ikona ini na itanga no aria qualified technically aria mathomete wega matiraheo mawira pressure ya biria ku build ri igatuma ciana cihuthire drugs ria kana thirikari ni yacungire kirathi andu aya a njohi na drugs magithie mbere muno taru kumehera daimire kuria ndaturaga na kadari no ndarire makiama makoretwo maria nyumo ono muthi uyu ri tugaga mheshimiwa John Mututho wa Nakada tutuaga nowe na tiko kwenda gikuire ndaigatirwo to ndaruta wira ugo wikare turaria hindi ingi tuge atiriri thino ria wikwo Kenya ni of our own making tutire ciri horo wa ciana ici citu taro ngithia haria hetagwo Kikoperi na ndo Kikope ndamugeithia muno ni mwendete muno ri na ni muwi ni na muthero wa beiri Kikope
ndarugamaga hau na ngari yakwa ya Fiat KQP 986 KQP 986 na mbĩrĩirie na gũcina kanyama ka 1 kilo egithaka hau ngĩkĩrũthia ngagũra gakuota acinaga ta kilo ĩmwe na sente ĩyo ĩgĩkũra tuonete ĩgĩkũra nĩ mũkũririkana na hĩndĩ twakorwo nĩ maĩ nĩ ndokire hau ndekire thikũ 22 ũtukũ na mũthenya ngĩtuma mĩtaro kinya maĩ macio ngĩeheria tondũ mheshimiwa ũrĩa warĩ witũ wetagwo Kinyanjui hĩndĩ no warĩ assistant minister nĩ full minister aigaga barabara ĩyo thamio hau noguo andũ a Kikopere they are very important ndikicenjia tondũ already mena brought ciao hau na ngĩkara hau ngĩrĩo nĩ rwagĩ na kono mũririkane niĩ ndiamwĩrire mũhe kinya maĩ maku nĩ ndamũgũragĩra irio hĩndĩ ĩyo thikũ icio 22 ndĩ hau na niĩ ndirĩ engineer no ngai nĩ andeithirie na ngĩona level na njĩra ciakwa na mũndũ tagwo engineer Kamau wale PS akĩnengera gĩtiga kĩarĩ na hinya mũno gĩa kwenja mĩtaro na tũkĩheria maĩ macio rĩu Kikopere ono gĩkara harĩa rĩ tene harakoragwo harĩ andũ kinya na mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta rũgama ho kũrĩa nyama rĩu hatirĩ mũndũ rũgamaga hau andũ a mũthemba ũcio tondũ wa itũmi igĩrĩ arĩa maratwatha rĩ mathiaga na ndege muonaga rĩu ithuĩ tũrĩ andũ a lower class matingĩthiĩ Kikopere kũrĩa nyama number 2 nĩtwaigĩte hathondekwo parking ya marori nĩgetha mĩtoka ĩno mĩnyinyirĩ hote kuona kũrĩa nyama ihĩrĩire wega thirikari ĩgũre mũgũnda tũrahe mĩgũnda hĩndĩ gũtirakĩtwo mũno nĩgetha ta gĩka 50 na kono ũririkane ndarũgamĩte governor nĩguo ndaigaga nĩgetha rori ici ciũke cigwo harĩa na njĩra njega handũ safe matereba moka maiga hau macoke moke andũ arĩa marahĩtũka hau highway rĩ mahote kuona biacara ũguo matiganĩire matiekire ũguo tutangĩciria ũhoro wa andũ twĩkĩre andũ thĩinĩ wa ngoro citũ thaa ciothe nĩ ũkagĩa thĩna kono ũririkane hĩndĩ ndũngĩririkana wega 2009-2010 ndaririe ũhoro wa GMO ngĩaria kinya ngĩtwo Mr GMO ĩno rĩu ĩkuo mũthĩ ũyũ ngĩmera wana nĩ mĩaka 5 kinya 10 nĩ ũkagĩa na gĩthĩna kĩnene mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa cancer andũ makiuga nĩ ku anxiety andũ na ngĩcokera bunge maita maingĩ mũno speaker na kĩnjigua metagwo speaker Marende ona mari hĩndĩ ĩyo na deputy wake na ngĩcokera maita maingĩ mũno manjitaga Mr GMO ngĩmera ici mbembe cia GMO mũretĩkĩra ciũke na kwĩna sausage kinya cia GMO iria nĩ rĩkuoneka ya GMO ĩgũka na nĩ gũkagĩa mũrimũ wa cancer ũguo maandĩko maraiga matianjiguire ũmũthĩ ũngĩthikĩrĩria rĩ GMO cancer yũrĩte gũkũ guothe na no kũnyambĩire harĩa ndagweta ũhoro wa SHA na ũhoro wa cancer tumenye atĩ nĩ ithuĩ kũ-fail twĩ thirikari ti Ruto warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ ithuĩ twarĩ kuo nĩ ithuĩ kũ-fail mũkĩra kũigua mũtutho ũrĩa aragia kũrĩa bunge na ciĩkuo no ũthiĩ ũrore Hansard atĩ ici nĩ kũrehe cancer how come bũrũri ta wa New Zealand bũrũri ta wa Fiji gũtirĩ mũndũ ona ũmwe na mũrimũ wa cancer nĩ bũrũri mũthĩni nĩ mũthĩni ona gũkĩra Nakuru County Fiji na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩna cancer tondũ matirĩ metĩkĩra kũrĩa indo ici cia GMO marĩa ngwacĩ ciao makarĩa andũ mata ithuĩ makarĩa marigũ mao na nĩ mũndũ cihinya mũno nĩ tũciĩra kinya rugby wana cigua Fiji ituthaga andũ mũno rugby na andũ akeni mũno no ithuĩ tondũ wa ũthũngũ witũ tena kũrĩa huana rĩ tũrarĩa indo njũru tũgathiĩ nĩgetha tũthondeke baida tũkagĩra ndawa iria njũru cia kũrĩma tũgĩitĩrĩria mĩmea itũ na tũkahe ng'ombe kuma China cancer nacio rĩ kaingĩha rĩu thirikari nayo no mũhaka ĩtĩkĩre nĩeka wega nĩ kuongerera ituĩke 550 no tuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe genuine ũtangĩhota kũ afford nĩ mũrwaru cancer thirikari through SHA nĩ kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩho kana ũiguano ũrĩa wĩho thĩinĩ wa katiba itũ ya kuga mũndũ wothe rĩ nĩ entitled to free medical treatment kana universal health arĩhĩrwo the full amount na kũringana kana mũndũ arĩhĩrwo kũringana na ibata rĩake tũtirĩ na mbia thirikari rĩ ĩna mathirĩ maingĩ rĩ ĩrĩhwo mũndũ wothe aheo treatment whether nĩ wakũrĩha nuthu ũrĩa ũngĩ akũrĩha quarter kana akũrĩha 100% mathondeke mũtaratara kũringana na ũhoti waku
Mheshimiwa tondu mathaa maitu marorire kuinikirira ri ona muthuri uria wona haria thutha niwe gutuma thutha ona twatiriha hiria twiga thirikari ndiri na mbeca taboje no agency uri ni mujenzi ni jamba ya jenzi ciendete muno jenzi no ndomwe no maka muririkani maundu maria mothe marega ni mega na ni ndi guka wa ciana iketo raiguithania na muno kindu kimwe tu okora kuhikania uria ni mwanake mwega uria ena mundu wega na twana ucio akiri mwega ithu akigwa ni jenzi njega riu ngukiraga atiri mheshimiwa hindi twathegiriria kuga ati thirikari ndiri na mbeca no ningi tukona witangi mukiruku uria roima thirikari-ini ri mwita atongoria aria manakorwo kuo aria mekuo na aria megucoka makorwo mekuo ngoro-ini cianyu murauga atia kana murona ni maundu mwanona miaka-ini yanyu yothe ya utungata thiini wa public service gutire kuoneka uria kuhwana ithaa riri no thina ungirora profile photography yakwa thiini wa thimu yakwa ni ukuona nyandikite kuma mwaka wa 1955 kinya 1979 andu mathuragwo matongorie no kuma mwaka wa 1979 kinya umuthi mathuragwo tondu is our time to eat mathuragwo ni ihinda ria kuria tofauti nene muno kuma 1955 hindi ya Dr. Tameno avutirwo wira Senate kadejiko nigetha Moi oyo mwarimu Moi ndo athurwo ndo wa mbeca athurwo tondu no tongoria fulani 1955 niguo makora ndaciarirwo ni very significant Dr. Tameno avutirwo tondu ni anyuite njohi akario no ndagitari wa mbere veterinary mundu muiru thiini wa Kenya ari mukavi akira guthie bunge kana reji kwa maita manana avutwo ri ukavi tondu gwahetwo gite kiu kia left valley ukiurio ni Kalenjin kana metikire meke atia thank you corona kana metikire mukarijin nake aheo gite kiriku makio matie na objection as long as yana ng'ombe na muya gikora na ng'ombe ko mu idathire campaign yari compromise ya between Kalenjin and the Masai not Dr. Tameno the most important thing afutirwo tondu wa kunywa njohi akara guthie kuria rijiko 1955 getha Moi na kioke a replace dagitari uria andu acio theri makoragwo me appointed to serve Martin Shikuku the late Martin Shikuku the late Mark Muthaga JM Kariuki Tom Mboya andu acio theri makoragwo mena bata wa guserve no riu turathura is our time to eat na eno eating iroko nigetha he tigiti wa kiama kiria gikuhotana ri whether ni giki kikuruka ni kiria kahotana andu mareciria ri andu matura kiruma mundu no mwakathi na kiondo kinene muno tau ni njue mundu mwatwarire milioni 50 nigetha he tigiti 50 no ara mari ho maona akineana 50 akiro coka hau uma wogere ngikumi cito waute 60 mundu ucio ri ogram shara wa ke kuria bugeri lugikinya nuthu miaka 5 ya bi ishwaruta rure gwikari eguthi kwi ministry erwe kani magari maturo ni mureka atia guku kuri bako mutikwendanya nirire negerani kiria gigiako ugo magendo maya turona thaici ti ma IBC ni kiria jitaga party anarchy gukorwo kuria ciama-ini cia uteti twambiririe na bad manners bad political manners twambiririe na kwaga hadafu na andu acio tondu kwaga hadafu moka mathie kuri ciriro-ini he murata wakwa witagwa Mucomba ni anirire rimwe akiuga ati maraheo 10,000 kura kioro na aruta wira guku station ino na ni mundu take seriously akiaria ucio no amakirie toni ndari bunge yo na cioro iciari cia gwiteithia guthie bata ndaigua riu ni 10,000 ri taru mundu imita na Naivasha tani ri
ugeta ngiri 10 no kropio we na thina wa ciringi ngiri 10 na kwa 25 250,000 ile yeto mundu arute 10 cents yo mundu akohothere 10 cents uhigie ngiri 10 tiga wa ndururu na ndururu wa ndururu na 10 cents na 10 kogori we mwenye utagikorwo hiwe na fairo mathareri mathareri ya guruki ti rehab utagikorwo nayo ri ungithia ate we ngiri 10 nigetha utirike andu aku aria maguthurite aikwena thina wa ngiri 10 ndwanirire kameme-ini uge no wathinire urena 10 cents na gatururu aikie ni kuhiga ngiri 10 andu othie kioro kugira ki mehothi wira wa mheshimiwa uganiti maita matatu wa mbere wetagwo representation ya tumire bugi thondekwo hindi iria King Henry II oragirwo ni andu a England tondu andu acio megaga atiriri tigucaka kureha igoti ringi aikondu gutuonia igoti rihuthagirwo atia no witikire turorage rirahuthirwo atia bare kinene hakuria England kinya mona ikivunjwo yavunjwo ri gwituka atirihire kandu mashire toguo ndiga tucire horo wa sha tutige bara mwiki ugo mucoke matura-ini matura macio mwiru macoke nigetha muthura mundu mwako mwaragiriria ri nio yetagwo constituency whether we are talking of Congress kanarori horo wa parliament House of Commons nayo iyo guo icoke na waria anene ara mamwathagari madithi macio ma PC na aria ngiri na makingi macio ri macoke mathoko na nyumba yao iyo guo nio upper house eno House of Commons ri andu akawaida ri niwe no taru eno itu niwe yetagwo House of Commons niyo tambunge no itu taratara bunge koguo ri tiga ni andu ameku amumo mara ndirona makiaria maundu tara understand ri gutiri muheshimiwa ubatie kurugama bunge aige atero igoti riongererwo tondu bunge athondekirwo nigetha andu matikana rehe igoti na niyo yetagwo representation. Number 2, legislation uthondeka mawatho na mawatho macio ri muthieti nginya gwatuika andu maka matuike husika mawatho maria maramathari magataragirio nete murenda gwika murenda kuga atia ya mwisho ri etagwo oversight mawira ni matatu oversight ni gutuika nyabara ni na thini wa unyabara ucio he committee cietagwo watchdog committees yani ngui ria mukwaragiriria na mheshimiwa wa ihu kigui kiuru ya kurora gakuga loud enough na ikaruma andu makamenya ni guthukire bia citu ni ithire ciothe cia thibitari ri milioni 900 ri ni ciekire atia ni ithire bia icio ri iyo oversight ri na jokere ringi ri watchdog committees ni cwifirite kamite iria ciumbitwo cia kurorera muingi kigui gicongi gikanugirwo gwe kamenya kena kiuru ikarama watchdog ikanegena biu nejigwa mutumia kwa kijira atiri ria kuga andu mahuana chiwawa chiwawa ndigahota gutuika watchdog ndikanyinyi bulldog kigui kiega giakuga na committee icio cietagwo watchdog committees ugo mawira ma MP ni mawira mau matatu mangi mothe ri magwituma mangi mothe magwituma ni makwihe na kuhunia nda ciao ugoragio horo akikope gwitu riu kaigwa kiha muno to ni ndakwira ndakoraga mutheki nuthia hau na kioski gake agikina nyama kilo ino kilo amwe na nto dia kena bia ri tukadake na mutoka wakwa KQP ri AW na KQE 053 akol transa hidio wakiguraga kuota na mugaitera taga na githiro kinya kihota guthija mburi na eventually ayo gwitwo ni watumire nyamu ya develop kikope giothe kinyite thinga kinyitane ondura wikiha kinya riu thirikari itu ino ya county ona barabara iria main ku thini wa kikoperi gutiretagwo kinuthia councilor kinuthia tondu ni twamenyithie kurigana ngoro andu mekite maundu mega
nĩ twagire thoni tukiaga thoni cia kumenya nĩ atongoria itu nĩ amekĩte atĩa yagĩte kuona mũtongoria ũyũ makiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo mũtutho low akariganĩrwo atĩ niĩ ndahũthĩrire ciringi ciakwa mbia ciakwa personal 8.3 million nĩgetha twandĩke watho ũrĩa wĩtagwo wa mũtutho mirioni 8 na watho ũcio wa mũtutho rĩ otara gũtaragĩria harĩa rĩ wabatiĩ kũgenerate regulation 4 ya mbere etagwo access nĩyo ĩkoragwo na mathaa ma mũtutho na licenses na access ya kerĩ yarĩ ya quality korwo mheshimiwa Ruto no ajigue na igwire andũ a Kenya tha asign regulation iyo ya quality nigetha mũndũ kwenda kunyamũra tina wake rĩ mũndũ kwenda kunyamũra tina wake rĩ anyue kĩndũ tangĩmũraga how come andũ aitwa Mount Kenya makuaga aingĩ piũ out of order makuaga mwaka andũ 50,000 kinya andũ 100,000 andũ a Mount Kenya nĩ makwa mareigi no njohi minyuire ri by volume minyuaga njohi nyinyi gukira andũ a Western how come ni makuaga that ciothe tondu matire na quality regulation neno etagwo njohi ri gwire ruti njohi atire hako component ruthi kuici most of it irakorwo ekanyamga tablet kanini gekiritwo ni drug gekirwo mai-inĩ gacoka gekirwo rangi kumwe gakwo wĩ taũni no akorwo gĩcagi-rĩ no gatablet kau karekirwo thĩinĩ wa kajerrican ĩgakorogwo ũkenderio 20-30 bob kana 50 shillings no atire tofauti ĩyo nĩ ĩtanga ĩranyua imĩtage waini ya kuma South Africa nĩ tondũ nĩ thondekanĩtio ũguo acoka gekirwo flavor gekirwo rangi huana ta ya South Africa na ya Spain watira ukiwa gũkũ na blue label na warora tondu yohe ithondeketwe ni thaka na gukira yumite raya ugetikia no nawe ndurikia rugendo utathiete India nyodo wa higo ani kuri gwa biashara cia higo cine neheti uguo tondu wa kuria guthikirira mututu wa mwiraga uria ndimwiraga ani gucokera haha ringi etha tuhinge program uguo ri wira wa MP gutiri hindi wari wa kuhura biashara gutiri hindi wari wa gutura ngari iguru gwikaga campaign ni representing the people kurugamirira andu weri waragia thauti ya andu aku number 2 ndaiga ni guthondeka mawatho na mawatho macio ni gukonuraria na andu aku nigetha makoni tonio marathwo finally oversight wewe watchdog committees wike gwikiria kiuru uga muruki wa kindu kirario ukaiga mbu no kaigiriria no tikuga ngemi no gathii kioro nigetha ugagurwo nigetha unengerwo itaha mheshimiwa nĩjota kunyotoka na no tũgwĩta mũthenya ũngĩ nĩjũ twatindania kuma rũcinĩ by the way tũtigĩte gũtindania mathaa maingĩ ta mũthenya ũngĩ no twende hiũ kiuge ũhoro na kiugo kĩa mwĩhoko na mũno mũno kũrĩa andũ mena China University thĩinĩ niĩ ndĩ mũtutho no ndĩmwĩre ũguo kũrũa na njohi ici na drugs nĩ ũndũ very very urgent na ithuothe harĩ ũrĩa tũngĩhota gwĩka ithuĩ mũndũ na kaũndũ gake he mũthuri waku wetagwo Kũng'ũ warĩ wa Pivot anũwe mwene Kung'ste nĩetirwo nigetha Pivot ĩgĩe na ngumo mũno aigaga atĩrĩrĩ kũngĩgoka gĩtoi kĩrute mbara thĩinĩ wa Pivot hĩndĩ ndakĩrĩ mwanake twathiaga kũu ũguo gũthũngũtha mũndũ wothe kinya ũrĩa ũrendia kũrĩa kana ũrĩa ũraruga aime na mũiko na gĩciko adiru na mũndũ ũrĩkũ mũndũ na mwĩki na yũyũ ngũmwĩra atĩrĩrĩ ũtogwo mũtigaire igaga Kũng'ũ Stephen ithuothe tũkĩre na mũthikĩrĩrie tondũ njĩra ya kũrũa na ũhoro ũyũ kĩng'ũki gĩkĩ nĩ njĩra igĩrĩ ĩmwe ĩtagwo na gĩthũngũ kĩega nĩ gũtaũra supply suppression gũtinia supply ya njohi icio na drugs itinio biũ icio nĩ wĩra wa borithi no borithi ĩno twĩ nayo gũkũ rĩ otera ĩ India rĩ na etera ĩ Brazil rĩ na era ĩ Panama na kũrĩa kũngĩ na US rĩ ti andũ ũngĩ amini meke ũguo tondũ me biacara tarĩ ũguo he hĩndĩ twanyitire kĩrori kĩrĩa gĩtanka KB something gĩkuĩte bangi ĩkĩiyũra
hane hakuhĩ na hakwa na kĩanyitwo rĩ gĩtwarwo Central gĩtũrakĩrũgamĩte hau na ndereba aigire atĩrĩ na kanua gake kuma kĩgũrũ rĩ wĩra wake nĩ kũgĩra bangi na kũrĩa Ethiopia na kwa North Eastern no kinya kĩrĩa kũneka petrol yandĩkĩtwo inflammable mahene gĩtũrakĩrũgamĩtio hau kĩrũgamĩtio hau nĩkĩ na watho nĩ very clear wanyitwo na indo ta icio rĩ nyamũ ĩyo ĩtuo immediate mali ya serikali ĩnengerwo NYS kana ĩnengerwo borithi acio kana ĩnengerwo jeshi ĩtũrarũgamĩte hau nĩkĩ matiaraga andũ mariganĩre nĩgetha ũhoro ũcio ũriganĩre nĩgetha andũ moe nyamũ ĩyo njuge harĩ ũndũ tũngĩka na ithuĩ rĩu twĩ kũrĩa thukuru-inĩ ĩrĩa yakwa ĩtagwo Jomeki John Mututhe Empowerment Center nĩ ndĩrenda kwĩharĩria nĩgetha o Jumatano na Jumamothi 2 days in a week getha university ĩmwe tukoya ciana 100 ciana iria ithomithagia ciana iria ingĩ metagwo peer educators amataraga ciana iria ingĩ tukamathomithia tukamahe notes mabuku na kĩ o Wednesday tondũ kwĩna university kĩndũ 50 something 57 no they are 60 nĩ gũcimenya ũrĩa ũtanarĩkia alafu wongera TVET nĩ kwa nĩ cigana ũguo ngĩthiĩ woe ciana 100 cioka Wednesday rĩ icoke Saturday rĩ ũrĩa ũrathiĩ through rĩ ũkothondekete ciana ta 10,000 thomithĩtie ciana ta 10,000 ciana ici cioka ciĩhũtu nĩ kwenda breakfast tutiramarĩhia ni free no nĩ kwenda breakfast nĩ kwenda rangi nĩ kwenda kunyua gacuru nĩgetha ikorwo thaa 4 nĩgetha makomere hinya mathikĩrĩrie ũrĩa tũreka na nĩ niĩ ndathomithia hau na andũ na taalamu akwa niĩ njaragia mathaa merĩ gũthomithia ciana icio 2 hours personally niĩ Mheshimiwa John Mututho ũguo no nyende na njĩte ũcirika wanyu inyuĩ athikĩrĩria mũtwĩte kana mũnjĩte 0722 514 635 tucokanie ndudu we ũngĩkorwo na tũmarigũ-rĩ ũrĩa ũngĩakorwo na tũguta twa nuthu kiro-rĩ nuthu rita-rĩ ũrĩa ũngĩakorwo na kamũcere-rĩ haba kiro-rĩ aikie pay bill ya Jomeki-rĩ andĩke university na wandĩke rĩtwa rĩaku weka ũguo-rĩ ciana icio tũkũhota gũcioya no ciũke tũcithomithie no ndũhota gũthomithia mũndũ mũhũtu tũrenda moka kĩroko magakora mĩgate ĩ hau tũmatumbĩ twĩ hau gũkinya thaa 4-rĩ makaheo gacũrũ kega kagagatu ciakinya thaa 7-rĩ kamũcere kega kena tũnyama na tũboga na tũmatunda makĩinũka hwaĩ-inĩ-rĩ makanengerwo ũcũrũ makanyua ũcũrũ ciana icio ikainũka acio peer educator twacoka o mũndũ akanengerwo kĩbuku kĩrĩa kĩna maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũkĩmathomithia nĩgetha agathomithia ciana iria ingĩ koguo no ndĩmũrie inyuĩ andũ a wendi mwega mũtũ contact Jomeki namba yao ya thimũ nĩ 0774 514 635 no mũno no nyende mũnjĩte niĩ mwenyewe personal inyuĩ mũranjigua na ndũkaciumu ndũranjigua kana ũtume message 0722 514 635 uge atĩrĩrĩ we-rĩ nĩ ũgũikia thĩinĩ wa pay ndũgajũkĩrie mbia ndikwenda andũ maigane ndĩracanga mbia cia kĩ ũikirie Jomeki na Jomeki ĩkoragwo na pay bill na pay bill witũ nĩ 866 325 pay bill ĩyo wekia 866 325-rĩ yakũria account-rĩ uge university na wĩkĩre rĩtwa rĩaku hĩndĩ ũkahe kanya gũka gũkũ nĩnganĩrĩra nĩ amekĩte atĩa kana nyandĩke ngathĩti-inĩ ona ũngĩkorwo waikia theremende wĩigue ciana icio irĩoka kĩroko wakorwo gũikia itumbĩ rĩmwe-rĩ nĩ weka wega wakorwo nĩ gĩtang'ata Mheshimiwa Waihũra-rĩ agĩikia makũnia merĩ ma mũcere-rĩ megũteithia Ndege tumana Mheshimiwa John Mututho nĩ tũrĩaria mũno horo wĩgiĩ no nĩ ngathĩti ĩkiuga horo wĩgiĩ ciana citũ thĩinĩ wa universities ũrĩa ithũkĩtio nĩ ndawa ona makire atĩ ona nginya ithurano ici irũgamagĩrĩrwo cia student leadership maita maingĩ irũgamagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mendagia ndawa
niguo moe market ya ciana citu ni horo wa kuna 30 public universities and 30 chartered private universities, so those are 68 or even more. Don't know going to 30 public universities, 30 chartered private universities, and 30 with a letter of interim authority. Letter of interim. So those are